Message nyingi onakura mwena wa Facebook tuli live Facebook na ogugu ginya mwena wa Kameme TV nije muratubona mugatomukira na njira njega muno nangona ndegera maratuma message tukaigwa wega muno na tugakena muno ni muno na director wa mai kure witwo Muranga na Kiambu witwo Betty Maina. Asante sana director wa mai Muranga na Kiambu, asante sana gero murathima nyothe aishimu na ndira mwana mitambo ini. Thank you very much. Era murathima message gero murathima ndungata ciothe iria cie mitambo ini gero murathima na mweke maundu mega na rĩothe meteire kuigwo kiugo kia Ngai. Asanteni sana na ithaa rĩrĩ ona rĩo tũgĩethana na wina twethana na wina wa ithaa rĩrĩ twethana na wina na oho ndĩna ngiri 30 na kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũtũma ciringi 100 ũtũme ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 788722 ũtũme ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 788722 account nĩ ya gwĩtia wandĩke Kameme immediately ũtũme ciringi 100 wagataũkorwo we nĩ ũkorwo wĩ mũhotani thaa ici we nĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 30 thaa ici. Ndĩrona ndungata ya Ngai ĩharĩrĩirie mũno Dr. Bishop JJ ndungata twendete mũno tũgatĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mwaka ũcio ũrathirire nĩ ndungata ndĩronire yeka gĩko gĩa tha mũno ĩrathire kũrĩa Nyandarua na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ ndonire atĩ akorire mũciĩ ũtinangĩtio ng'ombe nĩ mũndũ wa kĩũnũhu mama akarenga ng'ombe agacirenga andũ a kĩũnũhu kũrĩa Kĩrũgũya kũrĩa gũgwĩtwo Kinangofu. Yes, andũ a kĩũnũhu magatemanga ng'ombe nake Bishop Dr. JJ Gĩtahi akĩthiĩ mũciĩ ũcio akĩmanengera ng'ombe. Oh my God, ũguo mũndũ ũyũ nĩ ekĩte gĩko gĩa tha thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire na nĩ njũĩ nĩ aharĩrĩirie mũno nĩgetha atũhe kiugo na atũhe ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩramenyithio wina wa ciringi 30 raini-inĩ ũrĩa warĩkia kwamũkĩra 30 angĩkorwo nĩ aranjigua aretwo na gũkũ. Hello. Ruse Nyambura, hello. Yo. We mwega Ruse Nyambura? Nĩ kwega mũno. We mwena ũrĩkũ my sister? Ndĩ mwena wa Nanyukie. Oh my. We Nanyukie? 30 ciĩ thimũ-inĩ? Ciĩ thimũ-inĩ reki kwĩ. Waigua atĩa na Januari? Maduma kĩndũ. Nduma kĩndũ? Kaigua nginya na thirĩ Jehova nĩ andeithia. Na nyuma na ciringi 8 Ngai mwathani. Ngai ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ngai nĩ ciama icio. Niĩ njugaga nĩ mahe. Nĩ ciama. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? No kũhacwo. Nĩ kũhacwo? Oh my God. Wĩna ciana ciĩ thukuru? Nĩ ciama. Niĩ ona cia cukuru nĩ kuoya ndiroete andũ. Nĩ ngũcokia rĩ. Yeah. Tageithia andũ arĩa metĩkie nĩ Ruse Nyambura nĩ warĩa mbeca. Nĩ ndageithia my husband. Egwĩtwo ũũ? Arĩ o kũrĩa Nairobi. Kai egwĩtwo ũũ? Egwĩtwo Frederick Gatimo. Na ũngĩ? Na ngeithia aciari akwa marĩ Karatina. Gerard Jaraba na Charity. Thank you. Rũikara hau weterere kiugo. Tondũ ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai haha ĩharĩirie gũtũhe kiugo bũrũri-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndĩkĩendete mũno ndiumaga hau ona mwaka mwerũ ndarĩ oho. Asante ka hapo. Haya 30 ithaa rĩa mbere nĩ ciarĩkia gũthiĩ na mũtumia ũcio no akiuga ndaimona kĩ na 30 nĩ yamũkĩra. Ũguo nĩ ũhoro wa ma. Onawe igana rĩu rĩ thimũ-inĩ yaku rĩa gũciara 30. Thaa ici introduce Dr. Bishop JJ we wahota gũkorwo kwamũkĩra 30 na gwĩka ũndũ mũrega mũno nĩ gũtũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ya 788722 account ĩmwe ya gwĩtia wandĩke Kameme ũtũme ihenya waya gũkorwo wĩ mũhotani wa thaa ici na hatikire ũndũ ũngĩ rĩu ithaa rĩrĩ nĩ kũina rwĩmbo rũmwe ndungata ĩgathiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mbeca. Bishop Dr. JJ Gĩtahi karibu sana baba. Asante sana. Nĩ tũkwendete na andũ nĩ makũmicĩte mũno gũkũ. Mwaka ũcio ũngĩ ndamerĩire nĩ ũgũka ũkĩgĩa mĩhango na Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũra surprise na Martin na njĩra Martin nĩ ngũhingũra mwaka Friday ya mbere nĩ niĩ ngahingũra mwaka na nĩ wahingia kĩrĩko kĩu.
Thank you very much. Thank you. Karibu sana haria. Thank you muno. Yes. Hĩndĩ ĩngĩ nĩwe wanjĩtaga Martin mwaka ũcio na naguo mwaka ũyũ kũrĩ andũ mehinya gwĩtĩka na kũigua na kũrĩ andũ mahutagio kahora. Rĩu hĩndĩ ĩyo wanjĩtaga no ndathiĩ na mbere kũhutio kahora. Yarĩ kahora. Rĩu nginya mwaka ũyũ ndĩratumbũka. Oh my God. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ imwana rĩ nĩ twahĩtaga thwariga na thungura na mĩthemba ĩyo ya nyamũ na nĩ kũrĩ imwe twathathaga na twahũraga na njũgũma na ĩkaga kũgwa hau no nĩ ngũtheo no ĩgathuũka rĩrĩ rĩngĩ ĩkagwa itũra rĩngĩ na nĩ ngũthe no rĩrĩthiĩ gwĩ handũ kũrĩa rĩthi gũtorerio andũ acio makeguna no ũndũ ũmwe warĩ wa ma nĩ ũyũ tũtiamĩtigaga twamenya nĩ tũgũthire kaba tũtuĩkanie ng'ongo 8 nginya harĩa rĩgwĩra tũiguithanie na itũra rĩu tũmekĩra megũtũnengera no rĩu ũmenye ũũ ena itũra rĩu ya gwakwa nĩo mena hinya gũkĩra arĩa magũthire rĩu nĩ twĩiguithanie tuone o kĩndũ rĩu nawe rĩu haha nĩ wĩiguithanie naniĩ rĩu naniĩ ndeiguithanie nawe kumanĩra ithaa rĩrĩ one o kĩndũ na nĩ njũĩ nĩ kuona kĩndũ kũgerera maguta maku na kũgerera hinya ũrĩa Ngai akũhete. Amen. Karibu sana. Andũ nĩ magwetereire na njĩra nene message hana mahuti magwetereire. Karibu. Ngũcokia ngatho mũno kũrĩ Kameme TV. Yes. Ona gĩkundi gĩkĩ gĩothe gĩa kĩgoco mũtirageni naniĩ tũkoretwo nĩ inyuĩ na kanitha-inĩ. Bassist ũyũ nĩ mwarimũ wakwa wa music Mbũrũ nĩwe ũbundithagia music nake mũndũ ũgwĩtwo Boya nĩ tũkĩrĩ rũgano rũnene nake history-inĩ baba wao nĩ mũrata wakwa nĩo manyitire ũgeni 1992 ndoka wĩini-inĩ. Jeshi ĩno ndamĩkorirwo kwa mama Julia nĩwe watũhingũragĩra kũrĩa tũgwĩka mazoezi na ndoĩ kũhũra ndana mahĩndĩ ĩyo erutire tũrĩ o kũu. Rĩu nĩ rũgano rũraihu rĩrĩa ndĩ gatagatĩ-inĩ gaka nĩ ngũkena na rĩu ningĩ Kameme kambuni-inĩ ya Kameme ndikĩrĩ mũgeni nĩ ndutĩte wĩra kuo mĩaka 4 ndĩ mũruti wa wĩra gũkũ koguo ndĩ o mũciĩ no ndakĩrutaga Kameme FM gũtiarĩ TV by then koguo nĩ ndagĩkena nĩ ũndũ wa gũgĩcamithio nginya TV ndaruta TV-inĩ yao so I'm very much excited ndĩ mũthuri mũkenu mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ njoki ngatho na andũ acio othe mandĩkĩte message cia gũtũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona tungatĩri na mabishofu arĩa othe maratwĩrorera akristiano andũ a wendi mwega na nĩ njũĩ ihinda rĩrĩa andũ nĩ mendete Ngai biũ akorwo kũhinda andũ manenda Ngai-inĩ rĩu tondũ hĩndĩ ya gwĩthĩna andũ nĩ mendaga Ngai mũno ũngĩrora andũ mathiko-inĩ makwa marĩa honoku othe o nginya rĩrĩa mwĩrĩ ũrĩ ikũrũka na mahũa maigĩrĩrwo mũndũ acokerere ũrĩa tũirekaga no mithe gĩthi na mbere mwĩrĩ wĩ harĩa andũ othe makoragwo makĩona no ngwe ndĩ mũndũ ũngĩkua rĩu na no kone niĩ kwanja harũgama mũndũ ũmwe uge ithuothe twĩ haha mĩtĩ noguo ĩigana ya mbaũ wonaga othe maiyũrwo nĩ kũhorera rĩu naguo nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa covid gũtirĩ hĩndĩ ngũkorwo na thikĩrĩria ta rĩu tondũ andũ othe nĩ marenda Ngai rĩu nĩ marona hena bata gũikara kwa Ngai na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu I'm happy ona kũnjĩtĩkĩria njũke ihinda-inĩ rĩrĩ njokie ngatho kũrĩ athuri othe a kanitha priesthood na tungatĩri itũ othe twĩna ũmwe haha pastor Mũrĩithi na acio angĩ okũrĩa makanitha maitũ marĩ matwĩroreire ona kristiano aitũ njokie ngatho kũrĩ andũ acio agweta Nyandarua andũ a Nairobi na arĩa othe manyendete na manũmagĩrĩra mitandao-inĩ na tabarĩra ciakwa njuge Ngai amũrathime mũno ũmũthĩ hena kĩndũ tũgũceana inyuĩ o ũguo kũhana o ũrĩa gũtariĩ mũini ũmwe Martin augire ũguo gũtariĩ ndĩna mwathani no ngĩakiuga atĩ tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina ona maũndũ mothe makorwo me makwa rĩ tiga nĩ Jesũ ndingĩkorwo ngĩina no rĩu ũtukũ wa ũmũthĩ rĩ tũkwario kaũndũ kanini o tũkĩgocaga Ngai no he mũndũ ũmwe kana erĩ mekũgĩa na kũriũka Martin mũthuri ũmwe mũrata wakwa na ti mũgĩkũyũ aranjĩrire kiugo ira aranjĩra Bishop hoera na kwanja njĩrire ndĩmũige mahoya-inĩ ndire ndahota ku understand ruga ĩyo ya kũigua mahoya-inĩ to mahoya ti ndiro na ti thito ũnjige mahoya-inĩ I really don't understand no araminaga hihi in layman language hoera ndirakĩmũria tondũ nĩkĩ kĩũru aranjĩra gift yakwa ya mwaka mwerũ nĩ mũtumia akwa kũbutwo wĩra ndiracokere mũthuri ũcio ndĩramũra ndwagĩrĩirwo kũrĩra ona hanini tondũ ithuĩ andũ arĩa twĩtĩkĩtie Kristo na tũgetĩkia thĩinĩ wa hinya wa mandĩko maugaga ithuĩ nĩ kuma tumaga from glory to glory nĩ kuma tumaga riri-inĩ ũyũ tũgathiĩ riri-inĩ ũyũ na rĩngĩ rĩ ngoro ya mũndũ na meciria maitũ na ũrĩa tũnyitithanĩtio mĩtwe itũ wayarinĩ ĩrĩa ĩkuo nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte mũno na kĩrĩa tũĩ gũkĩra kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire tondũ kĩrĩa tũĩ nĩ tũrĩ twakĩona kĩrĩa tũĩ nĩ tũrĩ twakĩhutia kĩrĩa tũĩ nĩ tũrĩ twahũthĩra
kwĩra no kĩrĩa twĩrĩgĩrĩire tũtirĩ tuona na mũgĩkũhe andũ discourage andũ akiuga kwĩrĩrwo ti kũnengerwo rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mbara ya wĩtĩkio korwo ho gwĩtĩkia na mana kũna atĩ kĩu wĩrĩgĩrĩire no ũkĩone ũngĩtunya kana ithanwa no karĩre mũno tondũ nĩ gatunywo gacuma ge gũthakaga nako kamamũ meta kamamũ rĩu nĩ kanyamũ no ragetaga tũĩ kamamũ kau ge gũthakaga nako angĩtunywo nĩ arĩraga mũno na konekĩtwo ũru nĩ mũmũtunyi no mũmũtunyi akoragwo akĩmenya ndakweheria haha ũtige gũthaka na gacuma gaka muno gagwĩke ngero kwĩ maũndũ ma bata matarĩ mathiraga bata tũrĩ o namo na tũtirĩ tũramenya nĩ mathirire bata Ngai akameheria na ngwĩre ũndũ ũmwe ti maũndũ mothe meant for you na ti maũndũ mothe mokaga maica-inĩ maku me magũikara mangĩ nĩ mahinda inini mũno mehere ona ti andũ othe moyaine nao mũgũtũrania nao angĩ no ihinda inini mehere maica-inĩ maku thĩinĩ wa psychology rĩrĩa twathomaga nderirwo nĩ mwarimũ ũmwe atĩrĩrĩ nĩ hinya mũno andũ 10 arata 10 makoro marĩ arata mĩaka 10 na makoro marĩ o hothe mĩaka 10 na nĩ ndwĩrĩtie ngakora gũtingĩhotekeka andũ 10 makoro marĩ arata mĩaka 10 no othe makoro ho mĩaka 10 na ndorete niĩ mwene na life yakwa Martin atĩ mĩaka 10 amwe nĩ mathire Australia amwe nĩ mahikire Rũraya angĩ nĩ makuire angĩ nĩ mathire transfer angĩ nĩ menyaririre nĩ mehorithirie ithukĩ angĩ nĩ makuire angĩ nĩ arebia kũpindukia angĩ nĩ menyararire nĩ magivete up in life ona angĩ tũngĩmenya mathire kũ ona angĩ tũtigacamania ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 kwĩ maũndũ Ngai akoragwo athurĩte amunyĩte agũtigithanĩtio na ũyũ na mũtamenanĩte akwehereirie gĩkĩ tondũ nĩ kexpire maica-inĩ maku nĩ gĩathira wĩra na to nginya na nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria to nginya ũrĩa wĩkaga ũkũhe maciaro hĩndĩ ĩyo mutumia agĩaga na ihinda rĩa mweri maita 12 mwaka tũu tuothe tũkoragwo twĩ twana no tũticiaragwo mutumia ikaraga gũkũ thĩ mĩaka 70 agaciara twana tũna tũu tũngĩ twatuĩkire ihinda na marĩ o andũ mangĩaciarirwo kwĩ maũndũ megũka moko-inĩ maku but they are meant to be nothing matiarĩ ũndũ marĩ meke harĩ we marĩ magũgũtua ũndũ ũcio wa ihinda ũtũmaga mutumia akorwo mũgima femininity yake konania nĩ mwega angĩaga ihinda rĩu no kũhothithio mbia mathibitarĩ mothe andũ othe mahacange mbeca ciothe agathondekwo no kĩrĩa kĩrauma nĩ twana tũngĩciarirwo no tondũ matiaminĩtwo maciarwo no nginya mahĩtũke na warĩa marĩa gũciarwo maciarwo ta we nani koguo kĩrĩa gĩothe kĩeherete harĩ we kĩabatiĩ kwehera kĩabatiĩ oro gũthiĩ nawe ũkinyũkie ũndũ-inĩ ũrĩa wĩ hau kaberebere rĩu ndĩrakĩra mũthuri ũcio wega nĩ kũmenya tumaga from this glory tũgathiĩ riri-inĩ ũyũ wauma haha ũgathiĩ haha thũ ĩrĩa nene ya mũndũ nĩ gũkua ngoro thũ ĩrĩa nene ya mũndũ nĩ kwĩhoka nĩ kwĩyohania na handũ tarĩ gũciarwo waciarĩtwo ho ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ kũneana ngoro yaku indo-inĩ ona angĩkorwo maandĩko maugaga harĩa ũtonga wa mũndũ ũrĩ ona ngoro nĩ hwerĩ nĩ wega kwĩraga ngoro na korwo tũrĩ indo-inĩ ũririkanage tũrĩ Ngai cingĩthira ta cia Ayubu ngoro yakwa no ĩgathe Jehova ona no ndũgame njuge ta Daudi ĩwe ngoro yakwa gatha Jehova gwate kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgathe Jehova ona korwo rĩtwa rĩaku rĩathira ona korwo wathira ũthirĩrĩkĩre ona korwo wahũrwo nyonaga simamoto kĩhũra mwaki handũ hakahora Martin tũrarĩ nawe gũkũ Nairobi supermarket ĩkĩhĩa taũni yetagwo Nakumatt ĩkĩhĩa na ĩgĩthira na ndathiĩ ho mũthenya ũyũ ngĩkora hera na kĩmũhukĩirwo na kĩa white thutha wa ihinda hakĩhũrwo mabati makĩirigĩra ũmũthĩ ũngĩrwo wonania nĩ hahahĩte ndũngĩmenya riri ũngĩ nĩ wokire ũgĩkunĩka ũrĩa wa mbere ona kana nĩ gũthinĩkanio ona korwo ngumo na gĩtĩo ciathira ona korwo wĩra wabutwo wĩkwo retreatment ona korwo waingatwo ona korwo wathinĩkanio na wĩ muoyo na ndĩrakwĩra ũndũ ũmwe Ngai ndarathimaga andũ arĩa athingutu arathimaga arĩa me muoyo arĩa me muoyo yo Ngai andiraga nao ndĩramiga ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo hatirĩ thĩna kuga uga tu no he principle ta break warĩkia kuga ũguo nĩ ũrutaga wĩra warĩkia kuga ũguo nĩ ũhũthĩraga hakiri warĩkia wĩkĩra kanjũ na mũthĩgi-rĩ nĩ ũhũthĩraga hakiri tondũ ũthingu ti kĩndũ gĩa trade is not a legal tender in Kenya
Legal tender in Kenya itagwo ciringi. Ni otwaraga duka-ini ukaneo kirokwetaga. Ugienda nguo. Legal tender kila kiturendaga Kenya gitagwo ciringi. America itagwo dollar. Leo goku tukigira kwa muhindi ukienda keyboard ya kanitha ugerima yanda. Arika ebo boyana. Oneo keyboard. Tukigira mukawa urie ware kio yuru ni roho wa gikori no gaskiu. Raini ya raina. Ukuri garingirwo raini o iyo. O raini ni ogereire. Gire muhonoku bisha. Asa. Ngai andiraga na mundu wi muoyo na urahuthira hakiri. Ohoro wigie kuhonoka na guthinga igatuhingurira mirango iyo wengi. Unyita haha wega muno. Na Ngai we mwene na nekwenda kwira atungatiri. Ona ara marahingira makanitha. To kwe makanitha marahingirwo hindi ya COVID na matikahingurwo nari. Ona ithuĩ na andũ aingĩ enda ingĩ ona ona hunjĩre twĩ na cirika thaa ici rĩ tũhonoketio wamũrũ gũtirarĩ kwega tondũ namba nene no yarĩ kanitha mbere yokaga tondũ nĩ tradition ti kwenda mendete Ngai. Oh my God. Na rĩrĩa monire mweke wa gũtũma maume ihinda rĩu nĩ kũraumĩrire nginya ikundi cikwanĩrĩra Jesu nĩ mwana wa Maria ona iraumbũra gũtirĩ Ngai na andũ maragera njĩra ingĩ na kũrathogothana no harĩ ũndũ ũmwe njũĩ Ngai nĩ arĩ thigithigi. Hallelujah. Ni are thigithigi na Ngai agutuma tiga gwiciria tuika your house girl kana washman te tono wa mwitikiria kuhinguragire gate na kurugagire na gwiciragirie. Use your brain. Metirio biaca igoti hindi mwe na matiari Mwathani akira Fita we thie rũĩ ndangiatumire aya angĩ na no arume gĩtũmi gĩa gũtũma Fita nĩkĩ tondũ we wĩna juice wa rũĩ tondũ nĩ kuumĩte agĩũka. Aya, aimĩte rũĩ. Aumĩte rũĩ gũtega. Atĩa. Nĩkĩ aratũmwo we ũĩ rũĩ. Israeli makĩingĩra Kanani gũtiahũthĩrirwo atumia ngirũndi. Ona Deborah a priesthood. Ona kũrinũka na Soa kwahũthĩrirwo mũmaraya. Mũndũ wĩna juice wa kũhitha arũme. Tondũ nĩ maingĩrĩrwo kamahithire proper. Wega tondũ nĩ ena ujuzi. Tiga toguo ndirisha na thutha harĩa agareragia arĩa angĩ akamaa na mbũrũ. O harĩa ikũrũkagĩria Joshua. O harĩa ikũrũkagĩria Njũgũna. Kana Mboya. Yes, no turagweta rĩtwa tikuga nĩ kĩrĩa. Mboya hau ngwĩciria nĩ mbeca njite. Ũhũrwo gĩciaca. O hau rahabu ikũrũkagĩria cia ngiri. No hagereirie thigani. Ngai korwo ahũthĩrire mũkristiano itũra rĩu. Leo ngero wa mbere gwĩta cibu. Ko agerire kwa chairman wa nyumba 10. Nĩangĩongereirwo mandaraka onagwo nĩ DC. Ahũthĩrire mũndũ ũkũnyitekera njĩra-inĩ ĩrĩa tondũ andũ acio me bidii nĩo Ngai akonvataga matuĩke mĩro yake ya wĩra. No ũru ũrĩa eheragia o ta ũrĩa kire Saũlũ agĩthiĩ Dameski. Ahunjia na arutwo ake mĩaka 3 acoka akinya matu-inĩ arora ai handũ haha ona tũikarĩte mĩaka 3 hatirahe gĩkĩ gĩthomo gĩtikũrũgama. Akĩguthũkĩra mũndũ wĩna ziri ya gwĩka ũru. Njĩra-inĩ agĩthiĩ Dameski kũnina kanitha. Kĩmũtungumania thĩ akĩmwĩkĩra ngaraco maitho acoka akĩmũria Saũlũ ũnyariraga nĩkĩ? Mũndũ ũcio no andĩkĩte mabuku marĩa maingĩ mũno na ndarũmĩrĩire Jesũ. Wecirie hũthĩra mũtwe. Ona inyuĩ mũrĩa mwĩtĩtwo nĩ Ngai tia gũcũga tu na gĩtĩ. You think tondũ Ngai no agũtũme kũndũ na ndakũhebea. Anyita Jona amũtũma Nineve. Jona mũra ndigũthiĩ. Nĩ njũĩ mĩtugo yaku. Nĩ ngũĩ mũno we. Ũranjĩra thikĩrĩa andũ merire na megũcoka o merira metheria ũmarekere. Ndũkũmanina ndigwo na thoni koguo ndigũthiĩ. Mũthuri ũcio agĩikũrũka stage ĩtagwo Jopa nĩ nyama kĩma. Egũtũmĩtwo na Karatina. Aikũrũka Jopa ahaica ngari cia Moroline. Arorea na ikuru. Athiĩ Tarishishi. Ngai oĩ Jona njĩra ya Nineve amuonire Lemuru gĩtĩ-inĩ kĩa Moroline na ena mũcibi. Aikũrũkĩte kĩnũngi. Kĩũrĩ Jona wa thikũ Karatina tina kũu. Let me tell you. Inyuothe nĩ mwĩrũgano ruo rĩekirwo atĩ Ngai amũheire free Uber ya free. Kuma gũikio iria-inĩ akorire Bible yugaga wega mũno atĩ agĩkora Ngai aprepete aharĩrĩirie kĩũngũyũ. Tanyita iciugo ici andũ a Ngai arĩa mwĩ haha ithenya-inĩ rĩrĩa maratwĩrorera atĩ aharĩrĩirie no harĩrĩirie
Ngai aharĩrĩirie means of transport ya ũrĩa John egũkinya Nineve. no thoma Biblia mũnjĩre thutha wa gũtahĩkwo nĩ kĩũngũyũ mũrĩmo ũrĩa kũhũrithanio tigũcuka acukire nĩ gũtahĩkwo koguo nĩ kĩũngũyũ kĩharĩrie on your marks set gĩikie na kĩraikia kĩo kĩ iria-inĩ gĩtingiumĩra kĩaumĩra nĩ gĩgũkua koguo kĩratahĩka gĩthĩinĩ na Biblia ugaga kĩahũrithanagia nĩ ũndũ wa ruo tondũ kĩageragia gũthĩa Jona ndathĩkaga rĩu gĩkageria kũmũtindĩka na thutha ndarauma gĩkageria kũmũtahĩka ndaratahĩkĩka tararakinya harĩa rĩtahĩkĩrwo gĩkehũrithania kuma igũrũ rĩa maĩ nginya gĩtina-inĩ ruo rũrũ Biblia yugaga atĩ Jona nĩ ndakaĩire Jehova rĩrĩa ndarĩ ruo-inĩ ndĩ iria-inĩ thĩinĩ ta imagine thutha wa ruo rũu ruothe agĩcoka agĩtahĩkwo Nineve agĩcoka akĩũrũra kuo akĩhunjagia hatirĩ handũ Biblia yugaga acokire atĩa gũtirĩ kĩũngũyũ gĩa kũmũcokia Nĩma au tutiamenye. nĩ amenye ũrĩa kũinũka Ahũthĩre. hũthĩra hakiri kuma hau ti atĩ ngũtũmĩtwo nĩ Ngai kĩndaca we rĩu menya ũrĩa ũkũinũka Jona. Hũthĩra hakiri. Gũtirĩ kĩũngũyũ kũu. use your brain gũtirĩ kĩũngũyũ gĩa gũcoka kĩũngũyũ kiumo gĩa gũthiĩ haha nĩho mũndũ wothe arabatara kũ-establish wĩtĩkĩtie thĩinĩ wake tondũ to kĩũngũyũ tu agĩkoragwo nakĩo agĩkũheithia mũndũ wĩna lift akũhe andũ aitũ Ngai witũ ndahana ũrĩa andũ meciragia na haha ũmũthĩ nĩ ndenda kwarĩria etĩkia mũno tondũ kũrĩ andũ makoragwo metĩkĩtie atĩ tondũ ndĩ mũhonoku kũhonoka tarĩ bulletproof ya mathĩna njĩraga andũ a priesthood ũũ mwana wa mũmaraya akĩingatwo mwana wa mũnduma kũhinga na ingatagwo na magatũngana mũciĩ gaka gakauga mami atinda akĩũraga ke mũrĩu nako gaka gakauga mami atinda mahoya no erĩ me mũciĩ ũtiganu nĩ ũyũ harĩ andũ erĩ makire nyũmba ũmwe agĩakarunya njara igũrũ ũrĩa ũngĩ agĩaka mũthanga-inĩ rĩrĩa rũhuho ruokire rĩ ĩno yarĩ mũthanga igũrũ ĩgĩthio nayo no ĩrĩa yarĩ rũnyanjara-inĩ ĩgĩtigara rĩu wona rũhuho rũrokire rwa covid na andũ mararuci mawĩra arĩa othe marĩ rũnyanjara igũrũ mahandĩte wĩtĩkio wao harĩ Ngai no arĩ methera means ya gũcoka ona kĩũngũyũ kĩngĩ gĩa gakuona mũthenya wa mũthĩ ũhoro ũcio nĩguo ndenda kwaria mũno Atĩa. thĩinĩ wa maandĩko tondũ ndahota kwaria matini itarĩ ndĩrathoma andũ mauge hariirie no ndanathoma Na ndanathoma. ngere tũguthũke thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere hau nĩho ndenda ũkindĩra ũhoro wakwa I was just building a foundation hau nĩho ndenda gũkindĩra ũhoro ũrĩa ndenda kwaria Ibuku. First Samuel wa mbere 17 Wa mbere. 17. Twĩna mũthomi haha. andũ arĩa manarũa agĩtũguaragĩria hau andũ a Ngai mũthikĩrĩri mwĩroreri wakwa mũndũ anakorwo mbara-inĩ akahotana ndarĩ atigĩra mbara rĩngĩ ndarĩ agĩa na mbara ya gũthiĩ na guoya wa gũthiĩ kuo mũndũ wanagerera handũ ta rĩu matinire kengũri ũndũ ũmwe rĩ Tũrie. ndikĩre andũ arĩa mendete kũririkania andũ mathĩna mao mũno ona we ndikwenda gũkũririkania kũrĩa twatũnganire no ta rĩu thaa ici mũndũ angĩũka kwĩra nĩ ũgũthĩna no ũmake nĩ kũ ũtoĩ gwa thĩna Ndingĩmaka. Nĩ gwa thĩna nĩ kũĩ. gwa thĩna nĩho ũtoĩ Ndikũĩ nginya nĩ ha. Nginya nĩ mkone. nginya bedroom githĩ Ngai ndakũgeretie kuo Makuu. agacoka agakũruta kuo Ĩma. iyo nĩ experience iragĩrwo gũgũtwara kũrĩa ũtoĩ Amen. noguo nĩguo ndenda kwĩra mũthikĩrĩria angĩkorwo wanahotana mbara ĩngĩ o yothe kana nĩ nini gũkĩra ĩrĩa ũrarũa rĩu Ngai ũcio watũmire ũhotane kau kanini nĩwe ũgũtũma ũhotane ĩno Hallelujah. we ĩtĩkĩra kuonekana korwo muoyo number 1 hũthĩra hakiri number 3 wĩtigĩre Ngai ndauga atĩa korwo muoyo hũthĩra hakiri Yes. ũcoke wĩ-establish wĩhande tondũ reke ngwĩre mũthikĩrĩria whatever you believe in dominates you. Atĩ? Whatever you believe in dominates you. Kĩrĩa wĩtĩkĩtie thĩinĩ wakĩo gĩkoragwo gĩkũrĩte gĩgwathĩte gĩgũikarĩire ũkoragwo hana kĩu na kĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ atuĩke role model. Andũ arĩa mahũraga mũbira matingĩtuĩka model ya arĩa mateng'eraga. Arĩa mahũraga mũbira makoragwo kũndũ kũngĩ ona mationanaga ona angĩ matioyaine tondũ raini kĩrĩa wĩtĩkĩtie na kĩrĩa wĩkaga nĩkĩo gĩkũrĩaga nĩkĩo gĩkũdominateaga it consumes you ũhanaga ũguo wĩtĩkĩtie ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ nja ya ũguo nĩkĩo arĩa metĩkĩtie wĩtĩkio wao no ũraganĩrwo nĩkĩo moraganaga nĩkĩo makuaga bomu na makameria bomu na ndeka maripua
tondu witikio ni uriaga mundu akahana uguo ithuĩ thĩna witũ nĩ gũkorwo tũtarĩ serious na kĩrĩa twĩtĩkĩtie korwo wĩtĩkia biũ ona mbara ĩno ona mwaka ũyũ mweru tũranjia rĩu gatagatĩ-inĩ ka mathĩna ndigũkĩenda kwaria siasa Martin no githĩ tũtirathomire ũhoro wa covid millionaires ũguo nĩ kuga gatagatĩ-inĩ ka ndwari ĩno rĩ kũrĩa andũ mũtũrĩre ũracenjirie ona arĩa matanacenjia na corruption na ũici rĩ ũrĩa ũrathondekire ndawa aramĩbumbũra rĩ ĩno ya vaccine rĩ angĩkorwo Kenya ikĩĩtĩtie ndawa cia bilioni 12 rĩ athondekire nĩ maikaire ũru kweli mahũnĩte arĩa maraũmbũkire na kĩũndũ kĩu rĩ maica mao maticenjetie ũguo gatagatĩ-inĩ ga gĩkuũ Amerika ĩgĩtangatha UK ĩgĩtangatha gĩkuũ kĩa andũ 85,000 Amerika ĩgĩtangatha 300,000 ma kĩndũ gatagatĩ-inĩ kau Kenya ĩgĩtangatha 1,700 he mũndũ maica make maracenjeirie haha gũthondeka ndawa na kũmĩmenya ũtũũro wake ũracenjia he mũndũ gatagatĩ gakĩrĩrĩa gwĩ kũru mũno rĩ Samson yaugire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nyamũ ndĩani nĩkuo ndarutire kĩndũ gĩcama ũmũthĩ Ngai kono atũteithie na nyende tu gũteithia mũndũ gũconvertaga ũru ũgatuĩka wega gũteithia mũndũ gũtuaga hĩndĩ ĩrĩa guoka bunjo na mbara nĩ ta njukua ya kũmũtindĩka ũndũ-inĩ ũngĩ arĩ o thĩinĩ wa gwĩtigĩra Ngai arĩ o thĩinĩ wa gwathĩkĩra Ngai agathiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai ke tũthome hau haya tathoma nigetha ndirikania andũ a Pebble tathoma na rĩrĩa ũhoro ũcio Daudi aragia waiguirwo rĩ andũ makĩwĩiguithia Saũlũ nake akĩrekania agetwo Daudi agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ ngoro ya mũndũ ona ũrĩkũ nĩ ĩtige kũringĩka nĩ ũndũ wake nĩ niĩ ndungata yaku ngũthiĩ kũhũrana na Mũfilisti ũcio nake Saũlũ agĩkĩra Daudi atĩrĩ we ndũngĩhota kũhũrana na Mũfilisti ũcio nĩ ũndũ we ũrĩ o mũndũ mũnyinyi nake atuĩkire mũndũ wa ita kuma arĩ o mũnyinyi Daudi akĩra Saũlũ atĩrĩ niĩ ndungata yaku ndũire ndeithagia mbũri cia baba na rĩrĩa mũrũthi kana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo nduba yanyita kagondu ka rũũru ngamĩrũmĩrĩra ngamĩgũtha ngakaruta kanua kayo na rĩrĩa yenda kũndũgĩrĩra ngamĩnyita nderu ciayo ngamĩgũtha ngamĩũraga niĩ ndungata yaku nĩ ndoragire mũrũthi ona nduba cierĩ na Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu onake egũtuĩka ota imwe yacio kuona atĩ nĩ anyarithĩtie itungati cia Ngai ũrĩa wĩ muoyo ningĩ Daudi akiuga atĩrĩ Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthu kĩa mũrũthi ona kĩa nduba-rĩ niwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Haya, thank you. Nĩ ibuku rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũthoma twĩna Dr. Bishop JJ. No mbere ya Bishop Dr. JJ athiĩte na mbere reke ngũririkania Pebble number. Rĩu nĩ twacenjia Pebble number nĩ tondũ rĩu nĩ twaima harĩ Pebble number rĩu twatũme ĩno ĩngĩ nĩyo ĩramũkĩra ciringi igana rĩmwe nĩgetha wamũkĩre 30,000. Pebble number ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ Pebble number ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ jikirira producer nigetha eroreri mone nĩ twacenjia Pebble number na Pebble number ĩyo ratũma ciringi igana rĩmwe nĩyo ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ nĩyo ĩroka thĩinĩ wa screen-inĩ nĩ 891122 account nĩ mwandĩke Kameme rĩu ndagĩka ici itigarĩte ndagĩka 30 Dr. Bishop JJ akĩhunjia weto kono kwamũkĩra 30,000 tũma maita maingĩ ũrĩa ũkũhota Pebble number nĩ 891122 account name ya gwĩtia wandĩke Kameme thaici Dr. Bishop JJ agĩthiĩ na mbere we nĩ ũkwamũkĩra 30,000. Karibu sana Dr. Bishop JJ. Atia ona hau akĩro kũhũthĩra hakiri ona horo ndahũthĩra tondũ rĩu ndĩ thogori-inĩ rĩu no nginya nyendie to kũhũthĩra hakiri ona ũcio rero ekĩo kaũndũ githĩ to kũhũthĩra tu arĩa 30,000 hallelujah arĩ o mũciĩ kũhũthĩra hakiri o kũhũthĩra tu Ngai atĩrĩrĩ twĩre tumĩte na nĩ gwĩtĩkia ndĩretĩkia ũguo hamwe na andũ arĩa mendete Ngai tumĩte kĩng'ũki-inĩ ona korwo nĩ kũrathiĩ gũkerwo mabũrũri mangĩ mbara ĩno nĩ yarahũka rĩngĩ na njĩra nene ithuĩ tũrĩ na gwĩtĩkia atĩ nĩ tũkumĩra na harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwĩra eroreri akwa ũtukũ ũmũthĩ Ngai nĩ atwendete Africa hallelujah Ngai nĩ endete mũndũ mũirũ na nĩ kaba tũngĩregera Ngai-inĩ no nĩ kaba tũngĩaga kũyumba tondũ ta mwĩcirie tondũ niĩ ndanaumagara ma thĩ ĩno nĩ ndĩmĩtuĩkanĩtie kuma east to west ngatuĩka nĩ from south to north
na ninyonete kodo Martin wa Janet mathibitari mena macini iria ciothe cingebatarania mathibitari mena macini itumaga mundu gukuite ahorwo ne macini yo acoke akarisa state agacoka ringi na agathi na mbere gutura ninyonete maundu macio ninyonete mundu akigwa na ngari ngorwe koyo akanengerwo ngi to nioneka mwiri wake ndugacoka ngorwe koyo kohererwo mundu ungi na mundu agatura ninyonete mundu agikirutwo higo igekirwo mundu ungi ninyonete macio mothe no ta wicirie ati kuiri uhoti ucio ri ne kuoge kuo kiarorire Ngai riria murimu wa covid wokire maugira Africa mekohatwo ta itono nake Ngai akirega na ithui to tutire mwene nginya gathibitari kau kau hanyu atire ndawa ithui ndawa itono mara moja na ruthario mara moja na roriro mutharaba na kunairu na guthii ihoero na kora Ngai turore nake Ngai ni onanetie kona aria mamwetekageria tondu tonini no amehokere maundu manene aria mamwetekageria mundu mwarandikire kiundu kia matharau arauga ati mabũrũri mananja gwaka gwa iwanja mabũrũri mananja gwaka gwa factory bata Kristiano no makanitha maraka te no makanitha makaga te nigetha makahoere thina and I repeat it again ati mundu akauga atiriri ati itonga mabũrũri ma itonga maraka mathibitari maraka mathukuru ati no ithuĩ Kenyans na Africans no makanitha twakaga manene tukahoere thina I want to say yes kau nĩ kuo tũrĩ kau nĩ kuo kwagiria tũkue kau nĩ kuo twagiria tũthire korwo nĩ ithuĩ tũringĩtwo guo rĩ gũkũ gũtingĩatigara onao na nĩkĩo ndenda kũingĩra maandĩko-inĩ marĩa twathoma twathomera ũhoro wa Daudi kĩmwana kĩnini na kũrĩa andũ maugaga atĩ arĩ kahĩĩ no nyenda hau gũkararia Daudi arĩ Mũisiraeli aruĩte thikũ ya kanana ndarĩ kahĩĩ arĩ kamwana nĩ kũnyiha arĩ mũnini age na mwĩrĩ no ndarĩ kahĩĩ mũndũ wothe ugaga ũguo ndagacoke kuga ũguo especially mũkuhĩ na arĩa maginya ini igua mundu ainĩte ũguo ati Daudi arĩ kahĩĩ karũru aca ũcio arĩ mũndũrũme na hihi autagwo akũria ciũria mwakinya matu-inĩ akũrie ũnjĩtĩte kahĩĩ maita maigana rĩu nĩguo nĩ mwakĩigua Daudi nĩ mũndũ mũnene nĩ mũndũ mũgima arĩ mũndũrũme kũna aruĩte thikũ ya kanana na Daudi aciarĩtwo mũciĩ warĩ na ihĩĩ ingĩ 8 Daudi arĩ mũriũ wa Jesii na Daudi nĩatũmirwo nĩ ithe gĩthaka arĩ o mũnini akarĩithagie nake aria nyina Eliabu na ciangĩ magĩthiĩ jeshi especially atatũ magĩthiĩ na Saũlũ kũrũa mbara makĩũrĩra mbara-inĩ na magĩtũũra kũrĩa itarĩ arĩ no mũthenya ũmwe Daudi nĩatũmirwo nĩ ithe atware irio tondũ irio thirikari ya hĩndĩ ĩyo ndĩhotaga kũhe jeshi irio nĩ inyuĩ korwo nĩ ũramenya wĩna anake aku mbara-inĩ ũkaruga ũkaneana mũthenya ũmwe Daudi atwarĩte irio nĩakorire mũndũ wĩtagwo Goliathũ Biblia ĩgĩtarĩria ũhoro wa mũndũ ũcio ũraihu wa gĩthũri gĩake ngũcirĩta haha hothe tũrĩ tondũ maandĩko maugaga ũritũ wa itimũ rĩake warĩ ta ikũnia rĩmwe rĩa ngano ũritũ angĩkuĩrwo nũ ũguo ndĩrabatara gũgũtheca nĩ gũkũrekeria ũkahurũka akoya akarekeria ũngĩ akahurũka rĩu ndabatara kũrũa nawe mũndũ ũcio nangĩakuoire tu agũikia igũrũ ũhoro waku nĩwathira rĩu rĩ nguo ciake ciarĩ ciraigĩra koguo angĩahĩtũkĩire hanyu nĩ mwĩciria mũgithi nĩwoka nĩ hĩndĩ enda kũhĩtũka arĩ mũndũ mũnene na arĩ mũndũ ndũrĩka arumaga andũ a Ngai o rũcinĩ okĩraga koria Isiraeli atĩrĩrĩ githĩ ndiguaga ng'ano ciorĩa mwana hota thamaki githĩ ndiguaga atĩ kwĩna iria itune rĩatũkire mũkĩhĩtũka Ngai ũcio wekaga ũguo athire kũ githĩ ndiguaga ng'ano atĩ nĩ mwarĩ na gĩthima gĩatũrĩkaga werũ-inĩ githĩ inyuĩ mbarĩ ya Isiraeli kaĩ Ngai wanyu agĩire kũ kũmanyũrũria gacoka mera nĩgetha tũmenye nĩ mũrĩ Ngai rĩ ndacora raini haha nĩ ũraririkana ũrĩa tweranaga tharia njata kamĩigĩrĩra agatigĩra mata kwanja mũtugo ũcio nĩ kuona Sofingo abibiana mũno na rĩu ndarĩ atiga ona rĩu nginya Bishop no anjĩraga atĩ tharie njata na akaiga guoko ona Reco Njeri ndĩronire kama Reco Njeri hene harĩ andũ me kĩũndũ kĩu kĩa ũgiti rĩu rĩ Goliathũ aracora mbara mũtĩ harĩa akauga inyuĩ Isiraeli mũndũ ũmwe wanyu nĩoke mwena ũyũ angũthĩ anjũraga rĩ mũtwathage kuma rĩu nginya tene na ningĩ mũgũtha ndĩmũrage rĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrĩ mwathaga
kuma riu nginya tene mugutura mwi ngombo citu Hallelujah. reke ngwire bari ya Israeli makaina arume agima makaya yuka makaringika kwajaga baga ile maigacokia eko tondu marwagira mukuru-ini witagwo Era reke ngwire mundu wa Ngai muthenya uria Daudi aiguire mundu uria akiruma Ngai akinyururia ita cia Jehova akiuria mundu umwe atiriri mundu angiuraga mundu angiheo ke mundu angiuraga uyu angiheo ke muthuri umwe muthigari umwe Jesse akimwira muthamaki augirio akamba muhe mware buri hatari ruracio arafu family yake yehereria igoti ndakarihe magoti ringi arafu thamaki wake awenyure amuhe gacunje mwena wa rugongo mathanage nake Daudi akigwa ofeo ni njega gukira gutindaga githaka haha ni ongorire huthira meciria ndio gwikorure akiakoria thino yuri mundu angiunina ngineo ke Hallelujah. Thino yuri hekiugo ndakorire hende mwe matini na ningugucokerera ima value yaku tigithomo kiria wina kio ima aca ona maundu mangi muthata oko ito mutirwa mwiro njira guthoma muno ni kuguruka kunogia hakiri ona nia na njira ugo muturi wa mwiro na gathuri kageto man Simon andu acogothi mwena ucio na ngwire kaundu twire value yaku ti digiri iria wina cio amwe aitu na ndauga guo amwe aitu nginya uyu noyu ona uria wi hare na gicohi na Pastor Muceke ona thuira ikaire thi haria nja ona aria maratwirorera me mucii amwe aitu we are just vessels vessel ni ki Pastor Muriithi vessel ni kindu ni kindu kia kuruta wira taru kwa muhano ngirathi enyuagirwo ndibei-ini muthamaki nayo ndiri aikirio kura ona ndiri kiama aca ti ya Jubilee ngirathi ti ya Jubilee kiama ona kimwe ona ti ya ODM na ikoragwo State House na ndingiririo na kura aca na ngirathi ni muthamaki akagirwo ndibei akanyuira iri veso ya huthu kindu kingihutio gikue no gigakuaga indo cia bata kuri amwe twokire guku thi twi just vessels tutigathana tutigathurwo na bunge ona MCW tigae ona MCC MCD ona MCB ona MCH gutikindu tugatweka amwaitu ona tutikagia ngumu na tutikagia tukamacerebu no ni ithio tugukuwa andu ange tumakinyie hallelujah hey atia atiriri President Obama riria guku na gitio giothe na mwitio wothe thamaki wa America ri no wonire ndaraba wake ona media ni atuonirie ona ni arekirwa geithanie ona ni ori experience yake gukuwa muthamaki mundu cio ni just a vessel tigogwo pilot ura ombokagia etagwa Air Force 1 pilot ura twarithagia Air Force 1 he is just a vessel akuwe muthamaki amukinyi amwaitu we are just vessels na tutigatue kondu atia amwaitu turi kuhonia ngoro cia ria angi amwaitu turi kugaya thayo amwaitu turi kwanirira gwo ndiranirira na ndugatue kondu ungi ungitengera kwenda gutuika indo ingi ungikenda gutiga gutuika ngirathi utuike thani ni kuguruka ukaguruka ukanyitwo ni depression tondu mandiko mauga thiini wa nyumba yothe nene kuri indo cia mithemba mingi gwi cia ruthuku gwi cia kauro gwi cia mbao gwi cia thahabu oh my God Daudi arenda kumenya atiriri andu othe meguku Jesse ri no veso na nie ni ndoka na value ya mundu ri yonekaga na problem ira ngeso na nigucokera ringi value ya mundu imenyekaga na problem ira ngeso agisolve to ikarire studio muthenya mwengeina rwimbo rwakwa kuma thaa 3 nginya thaa 8 muhuri wa coro aremetwo ni kuhura rwimbo rwetagwo kinyaga mbere mwathani ageria kuhura kaingira rwa nyambere ambiriria kahura rwa hese athietwo gwa kahura rwa muhiko tugithinania pressure kiingira mundu gwetwo muhiko ajura kaya thimu akiuga reke njite mundu witagwo Cece oke atuninire thina uyu mundu ucio kire kunjite moko akiuga pore nyuma cukuru gutwara ciana aikarira giti akinjira ebu nipe hiyo melody Gaina kinyaga mbere mwathani kinyaga mbere ona itakiriti hawo kiuga ni sawa recording tondu ogwo ni gwa akahura vessel of course ati we value yaku iganaine na thina uria ungihonia tugakira hau gathuri karaumirire Tanzania
Kareita Pastor Babu. Karauga gikombe kimwe tu, kimwe. Merimu yaku yothe. Kahona. Ginya kugwa kigeranio. Atia. Kugwa ithurano. Kuyua kura. Icio ciothe nĩ gĩkombe gĩkĩ rĩrĩa mũthuri ũcio na nĩrĩa na capacity social media kĩaria media mainstream ĩkĩaria ndĩrenda gũkũra kwa mũthuri mũthĩni thĩinĩ wa icagi cia Tanzania wathire hurubaro meithikiri nduthi matinga nginya helicopter raini yaragwo atĩ kwa Babu kwĩ haha Keno Mũrang'a nĩho ngari ya mũico ĩrĩ tondu ni auga ndika undu ngicofu ona gutuika mario maheni ri vari ĩrĩa ahetwo ni thina ũrĩa ngicofu ri yahuthirite hakiri akehe mario haleluya twe Januari uthira hakiri atia menya ni thina ũrĩkũ ngicofu niguo Daudi aroria atiriri gathina gaka mundu angicofu ri niki agihe mũrũ wa nyina mũkorire kimwira atiriri ndutige maundu mau kwanja Biblia agikuuga ni njoyo maramari waku umaramari waku we wihiirie ciendete kuona handu hararua ile ciendete kafara ukirwa neka wo na Biblia kamura ukire wirorere bara utigire polisi ya baba nao na ne polisi tare nyingi na ne jo weke maramari na mweteo kwanja muri we mwetei na we mu maramari Daudi akiuga atiriri ile toke oria ndori ni no kiuria ndo ndenda kumenya mundu angicofu thina re ona gake ngai angiona ke haha riu ndenda kwariria andu aria mena capacity no ni marare na guaya ni mararugamirio mawira ihiko irago ire umenyera rina capacity yako hikare ke urahikite kuroma we mundu ungihika ona ringi akorona ari murie no ratigeirwo hindi ya covid tiga kumaka wonania we material ngiurio we mundu mwega ni haraterethire akoni uri na biashara eragwa na moko mari oho ni uronania we problem ungicofu tiga gukua ngoro achereria kuria the no you kill solve atia tu Januari tutire kondu tuthite by the way tu Friday ya mbere Friday ya mbere yari athiguku ino niyo ya mbere ya wira ya mbere yari holiday ino niyo ya mbere ya wira atia kuyuria ni atio ngingika kanitha ni urahingirwo tutige gutindoke makioni oguo ya eno egutire wira mwagata wa kuhujia ngai ohana driving license kuhujia ngai driving license ite kora yandikitwo namba cia ngari ro gutwarithia tene KBF 007E atiriu ungikorwo tio nduri ndereba kana muthemba aca akwa wi mwite urakahingire kariu bagi abatana hau rugongo haleluya ona Gota City ikira Gota City uthio mere na jinauo ona shoni mara uthio kore imwana icio cia Gota City ujinauo ona hujerie na kama ujinauo monjoka uthie kou city yo haleluya toketindo ini omwe kai tumete makanga tukathindana batukauma tukathie koina tukauma koina we have tuna ma stage maiki tucukite kiamako mahuko we urure ku kambeta Daudi atia ukiuragia mundu angeheria mundu oh my god uthiaga atia hau ni ugukumona wera thio kaine no koina ngihota koina oi hura gita yongethurwo no ati urugame mpiko uragera raini-ini yaku kwaja andu makidiscourage merego regera raini-ini yaku tiga murugaro kana haria Ngai akuigite tamari nake agikuiga tiga murugaro kemera ne hau akuiga we matiri no ngeugire ni ukamemerekia na niguthine kanio kuingi muno etiguthine kanio etiguro ciugo itane na uigerereki waikio moko mihuko ukakaendeka atia ndori oguo kioria giakwa ni riri thina uyu ingicofu ri ingituika ke andu Ngai egutua kindu ona na maracofu mathina ma covid no magatuika kindu your value is based on the problem that you can solve. Daudi alikia gukomwo na muru wa nyina gitigana nake maticokaniria ungenda wega gukuthiaga argument ngura gukuga kwa ngui ya neighbor utikanagiria uinuke irakuga ikwao na yaigwa wagambia koma kocha ya koma ona mukomaga undu umwe kimenyaga ni aingira akoma
Daudi agikora muthigari uki nongi thigari cige ikora Saũlũ kimũrahe mwanake uma harĩa mwanake mũnini na mwanake ũyũ nĩ aroria ciũria ta angĩtwehereria kĩgio gĩkĩ angĩkwo atĩa Daudi akiuga njĩtĩra mwanake rĩrĩa mwanake okire Saũlũ agĩtĩrwo Daudi rĩrĩa mwanake okire mũthamaki amũrora ũguo yani ona no ũtheke onawe imagine nginya mũrũ wa nyina eria mbuĩra igana na gaka ũrĩa kaigana na kena ngũrũ ũguo nĩguo andũ wĩtĩkio tũkorwo tũhana ũguo nĩguo andũ wĩtĩkio ũgĩkora mũndũ wa wĩtĩkio agĩtũgũta hau nja ũmũrie nĩkĩ akwĩre nĩ harĩa arĩigaga helicopter ena wĩtĩkio ĩni ona meri na hĩndĩ mwĩna thĩna na landlord ohana mbere nĩ gĩthae warugĩte nyama atarĩhĩte nyũmba landlord aketana gĩthae nĩ nyama ũraruga ũtandĩhĩte aya meri gĩthae ũyũ ũmwe nĩ ũkamũria landlord igwĩte mũruke wa nyama gwake na gĩtũngũrũ na ndarĩhĩte na tũrĩhĩte nyũmba ũguo nĩguo andũ wĩtĩkio makoo mahana nĩ gwĩtĩkia ĩrĩa ũkorwo gĩtũgũta hake njaga kũria nakĩo kamũra nĩho ndĩigaga helicopter akora mĩeri ĩrĩ tũrĩhĩte nyũmba ũcoke wari cia ndege nĩwe nĩkĩ ikoragwo na issue wĩtĩkio ũkoragwo hana gold wĩtĩkio nĩ ũtonga mũnene mũno kĩrĩa ũtakoragwo wĩkĩte no gũconvert gold ĩtuĩke ciringi he ũndũ njugaga kaingĩ mũno matini ũngĩũka Kenya na $1,000 ndũrĩ kĩndũ ũngĩgũra ũrĩ o mũthĩni ta mũndũ ũtarĩ nginya ũrĩ ingĩra bureau ũcicenjie ituĩke ciringi ĩĩ nĩ ihinda rĩa kwanja gũconvert wĩtĩkio gold ĩyo to faith I mean faith to reality kũtua active Daudi akĩrwo nĩ Saũlũ atĩrĩrĩ nĩho pastor tũthomera we ndũngĩhota gũthi kũrũa na mũthuri ũcio amu nĩ wa mbara kuma tene nĩ wa mbara kuma e mũnini no Daudi etĩkĩtie thĩinĩ wa Exodus chapter 15 verse number 3 yugaga atĩrĩrĩ God is a man of war since the beginning. Oh yes. God is a man of war since the beginning. Oh yes. Ũngĩthoma Biblia gĩthũngũ nĩ ĩmwago mũno yagĩkũyugaga atĩ Ngai nĩ njamba ya ita ũcio rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake no yagĩthũngũ nĩ Moses yugaga God is man of war since the beginning. Jehovah is his name. Oh yes. Koguo Saũlũ rĩ araria ndeto cia Goliathũ wambĩrĩirie mbara mũnini nake Daudi araria ũhoro wa Ngai ũtũire wa mbara kuma tene na tũmwĩtaga Jehova mũnene gũtirĩ ita rĩrugaga ũcũrũ ti ita rĩa gũkama ti ita rĩa gũcimba wanaigua ita nĩ nduthũrano wanaigua ita nĩ mũtindĩkano Daudi nĩ amenyaga Saũlũ nĩ Goliathũ nĩ oĩ mbara kuma mũnini na nĩ ũrĩa ndĩrathiĩ nake nĩ wa mbara ona nĩwe mwene mbara kuma kĩambĩrĩria kĩmwĩra rĩu rĩ tigai kũmakio nĩ mũthuri ũcio akĩrĩa ngwendete tũiguanĩre rĩ nĩ kanyamũ kau karatuĩka karaheanwo kana noguo aka mũranjĩrĩra rĩ noguo karĩ oho kana nĩ kũhĩngĩca akiuga karĩ oho na mũirĩtu arĩ oho arĩ oho ũguo no buri mwĩkĩ ũcio no buri ũhoro wa baba kwehererio igoti na andũ aitũ noguo akĩmwĩra sawa kĩreke ngĩthiĩ Saũlũ akĩmwĩta akĩruta nguo ciake akĩmũhumba akĩmwĩkĩra nginya gĩtukũ arenda kũgitĩra mwana ũyũ ndagathi kũrathwo no ageria gũkinyũkia kamwana kau na nguo cia Saũlũ na arĩ o mũjeshi mũnene rĩ akĩmwĩra ici ndingĩhota nacio amu ndirĩ ndaciegeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũthiĩ rĩu na niĩ nĩ ngũhũrana na mũndũ ũcio oĩ mbara ũguo tondũ okorwo we nĩ oĩ mbara kuma mũnini niĩ na niĩ ndũire ndeithagia ndanyita iciugo ici andũ a Ngai ndũire ndeithagia ũguo nĩ kuga ndũire thĩinĩ wa environment hostile ndũire area ĩno ũgwati ndũire ndeithagia mbũri cia baba gĩthaka na gĩthaka-inĩ kwĩ mũrũthi na gĩthaka-inĩ kwĩ nduba ũguo niĩ aruna akwa makoretwo me mũrũthi na nduba niĩ ona ndirĩ ndona jeci teno ndona nyingĩ gũkũ niĩ tũtũraga na mũrũthi na nduba na rĩrĩa nyamũ icio cia gũthũkĩra kori ka baba ndirĩ ndatwarĩra baba rũgano he kori karĩirwo mũrũthi nyitaga kanua ngaganyũra ngambucu na moko ngaruta kori ka baba na ngainũka nako na gũtirĩ karĩ gakua mũrũthi ũcio ngaũrekia thĩ ona nduba ĩyo ngarekia thĩ na nyamũ icio nĩ nyamũ iria njũru mũno thĩinĩ wa thĩ agĩcoka akĩra mũthamaki atĩrĩrĩ
Ngai uria wanahonokia hare gethukia muruthi na hare gambucu cia nduma nowe ukuhonokia mufiristi na kwira mundu aterere Ngai uria wagiririo kuwa wi kiongero uria wanagirio kuwa na accident uria wanagirio urathwo ni mikora uria wanagirio kuwa ni mukingo uria wanagirio kuwa ni depression ona hahare Bishop kehũthĩre hakiri hanini. How wow reke nyambe hũthĩre time hanini ngwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩyo yaku nĩ ũtũmĩte ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno nĩ ũtũmĩte ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ndũtũme ihenya tũma ciringi 100 kwĩ namba ĩno ya paybill namba ya 891122 tũma ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 891122 no tuma maita maingĩ ũrĩa ũkũhota nĩ tondũ nĩ gũcokeria tũracokereria na Dr. Bishop JJ na no gũthiĩ na mbere na waya gũkorwo nĩwe gũtangatha mũhotani wa ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũma ciringi 100 na ihenya kwĩ paybill namba ĩno ya 891122 891122 haya na ndaigua mũhotani wa mbere raini-inĩ Anthony Ndegwa nĩ arĩkia kwamũkĩra 30,000 Anthony Ndegwa Anthony ndakuigua Martin Anthony nyanĩrĩria Anthony na gũkũ ndĩmũigue Anthony Hello kũhana atĩa ina oru wĩkũ ina ikuru kĩgoco kĩhana atĩa na Dr. Bishop JJ na kũu kĩhunjio kĩega kuma kũrĩ Pastor JJ na mbeca wĩna cio na mbeca ndĩna cio waigua atĩa waigua atĩa wahũthĩra kĩ ndirakũigua wega wahũthĩra kĩ hakiri ndahũthĩra akiri na Ngai makĩria watũma ciringi 100 mũtũmĩte ciringi 400 haya ũgũtũmĩte rĩmwe 400 warĩa 30,000 ũkwenda kwĩra mũndũ atĩ wĩna hau ũguo tondũ ithaa rĩrĩ rĩngĩ bado ndĩna mbeca ũkũmwĩra atĩa ingĩmera mũthako ũhoro ũcio nĩ wa maĩ tondũ niĩ nĩ ndacionera o ciugo cia ma nĩ ndaciona ageithia mũndũ ũmwe tu no nyende kũgeithia aciari akwa me kũrĩa Nyĩrĩ na my sister kũrĩa Nairobi wĩtagwo Susan. Wow. Haya, asante sana. Rĩu ũcio nĩ mũhotani wa kerĩ ngũrire ũmũthĩ ndĩna 33,333. Rĩu ndĩrenda ũtũme ciringi 100 kwĩ paybill namba ĩno ya 891122 891122 tuma ciringi 100 tũgũcokereria harĩa tũkiuma bureki tukorwo we na eno muhotani na ngwire ati tutanambie buriki nguri atire thimu yaku ira rugambirwo hana atia thimu yaku ira rugambirwo hama atia gotangireka ire rugambirwo wa muini uyu uramona ha screen ni yaku ugwitwo Martin wa Janet ya rwimbo rwa mutongorei magana iguru ndaima kwenda-ini kwa andu athuragirwo ndani Ngai na akamuna gitirio maguta na no ndagoro kanini muno ukuhinya tu rwimbo rwa mutongorei ingire teko na ihenya tucokererie tukiuma buriki na ndukagire gutheka twina Dr. Bishop JJ athi na mbere nginya haria thaa 7 na rwimbo igire tukuina acokererie Utogori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu athuragirwo ndani Ngai akamurwo na gaitĩrĩrio maguta. Njĩtagwo Martin wa Janet ndoka gũkwĩra rwĩmbo rũrũ rwa mũtongoria aimaga na igũrũ rĩu no wĩkĩre thimũ-inĩ yaku kugerera njĩra ĩno hũthũ ya kũhihinya *811 335 hash uhinye *811 335 hash rwĩmbo cia mũtheria na mwamũre nĩ Ngai rũgambirie mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩre ũtongoria. Rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku ũrĩa wendete maigue nĩ ma mũtongoria aimaga na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing.
The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. We NIBS Technical College nitweteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nituinvestite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence nene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ine. Nairobi yagairwo igithira riu nayo Kiambu igaitwo ni kuinekerera irainekerera no ndukamake tondu he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm, Kiambu County, kurigania na Mwereri Primary na Athi Secondary. Ni kundu guthiete na mbere vyo tondu kwena nginya ngari cia ukui wa muingi, barabara njega pio na kwena mae, thitima, mathukuru, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ni ngiri 500 na ciena red titles na marina Christmas offer kuria wagura uraheo thimiti mihuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi. Maciarere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kana Juja Center first floor. Thimo ni 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Thank you very much. Tarunataro dikweda ado moigene ndarenga Dr. Bishop JJ ndenda kumuhe ihinda no mbere ya ndemu ihinda nguririkanie ate ciringi ngiri 30 ci haha na kirogwikana gutuma ciringi 100 kwi paybill number eno ni tondu ithaa riri nario ri na mbeca ithaa riri na mbia kirogwikana gutuma ciringi 100 kwi paybill number eno ya 891122 account nemu ya gwitia wandike kameme utume ciringi 100 nawe wahota gukorwo ni gukwamukira ciringi ngiri 30 ni tondu no tume maita maige ithaa riri na tume maita maige ithaa riri uria kungihoteka wahota gukorwo we ni gukwamukira ngiri 30. Asante sana. Riu ndirona andu ningi muno mundu gwitwo Ben Githae ndirakuona wi mitambo-ini muno
ona mũndũ tũmwini tũrĩa twĩtagwo Mary Lincoln, andũ nĩ aingĩ mũno ona Kamau wa Dhahabu arĩ mĩtambo-inĩ, na andũ aingĩ maranjĩra Dr. nĩ athi na mbere, Dr. nĩ athi na mbere, Dr. nĩ athi na mbere. Niĩ nani ndikwenda kũrĩa ndagĩka na ndikwenda kũrĩa time on hanini, tũkwĩna nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha acokererie na gicokereria mwago wake wa gutuhe kigo kia ratuhe kia gutuguna thiini wa bururi wa Kenya na thiini waku. Twende Tito wa Bethi. Tuthie. Hallelujah. Edina gora toda na leangi akenya joe leita moe ya tekendo ka kigoro ikamotiga kinya toimame ya tekendo ka kigoro inakionekera ile sakayo oeromeya nebutukera kuri dhahabu na kuri fedha. Ikigosho Friday kesha haleluya Elira kwituma yenyona gotheri imamena moka nyona miago iketigera imakania ciathi teitanionaga anatamwaki inetakindo ikega kigoro nakionekeria aira zakayo oeromeya nĩkĩndũkĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Gũkũ nĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũkĩambararia Ngai kesha ya ũtukũ wa mũthĩ. Rĩrĩa ndatuire ĩtũtie njĩra ene nyonire njĩra ya muoyo akero kĩmbũrĩ kĩega ikamũtiga nginya koimane inete kĩndũ ĩkĩga kĩgoro inakĩonekera iretakayo okoeromeya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Maike mwathani none daoya onyikararie ndakinya gwaku kae othumbi andore nawe ekene na mende enete kĩndũ ĩkĩga kĩgoro inakĩonekera aira zakayo oeromeya nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Kirige alikake marejo ya kinaya andikana ya koe boniga kuguru na utiriko rikakuirigia alikara kegunye-ini kĩoria wĩhinya weta mũkaĩra na kĩambonya ahoya ndũkũĩo nĩ aũigire ũguo ngoro yakwa kenaga nũcanjamũkage. Akomatia maro ona mugwe wa gutherereka muthenya ekadeithia gĩtereke-inĩ kĩa mũtegi endikaraga kĩrumi-inĩ kĩoria wĩhinya wenda mũkaĩra ndagiakũnjokeria ahoya ndũkũĩo nĩ ũigire ũguo ngoro yakwa kenaga nũcanjamũkage. Hallelujah. Hallelujah.
kinyini kya binya wenda mukaira ndakia mujokeria oya ndukuone uigirio ngoro yakwa kenaga no tanyamukage ay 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 Friday. Every day no polika na kilingi mama kwa kilingi na otile tole kaguereria okiwa na ya karaga kekunye kale aberia metakoka era ndakia kujokeria aya one oigirio oro yakwa kana no tajamukare reka tugocenga yoyo o tukiguaga kiugo kia muthenya wa umuthi 1 2 3 kamata haleluya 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 umuthi kwiririe ni muthenya munene muno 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 ni tondu wa ndungatira twina o muthenya wa umuthi na tondu horora wi haha ndikwenda mathaa mathire ataurikitie ni horo mwega muno aratwe muthenya wa umuthi na nirona makiri na makiri makiri na makiri me mitambo-ini mathaa maya na matirakoma meteria ndungata ĩno ya Ngai na ndingĩtĩkĩra gũte ihinda na rĩmwe ndungata ĩno woneka gũka haha reke nĩ wega tũmĩhe ihinda o ũrĩa rĩhana biũ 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 nĩgetha atũhe ũhoro na njĩra ĩrĩa Ngai aramũteithia na nĩ tondũ nĩ ndungata ndathime bũrũri wa Kenya nĩ ndungata ĩ ũhoro mwega andũ marathimagwo nĩ ũhoro ũrathimaga andũ aingĩ mũno Pastor Mwangi Ngai arokũrathima Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega Paulo Bogu Ngai arogwĩka maũndũ mega mũndũ gwĩtwo Kamau wa Dhahabu asante sana Bishop kũrĩa Naikuru asante sana mũndũ gwĩtwo Ben Gĩthai nĩgũkuonete thank you Martin wa kanitha wa ACK asante wajira he Dr. Gatagiukaga maita maingĩ haya ndama Ngai arogwĩka maũndũ mega Agnes Blessed Ngai arogwĩka maũndũ mega inyuothe maina wa OTC asante sana mundu witwo Tony wa hare ha Tosu Motors kure Kiambu Road wakinjira wonderful ndugateo ni raturathima wega muno Bishop Muthe asante sana inyuothe Alex wa Jamii Bishori nitukwendete muno my brother gukorwo wi mitambo-ini ona Paulo Mufea muini twendete Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mena inyuothe mwĩ mitambo-ini mũranjĩra mũrĩrĩkania na ithuĩ nĩ tũracokia ngatho mwena wa Facebook nĩ tũragoca Ngai na tũkaiga nĩ wega mũno nĩ tondũ kũu nakuo andũ nĩ makiri mambatĩte kwambata na message nĩ nyingĩ tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Apostle Job inyuothe gũkorwo mwĩ mitambo-ini ona Bishop Dr. Paulo Kuria asante sana gũkorwo mwĩ mitambo-ini na nĩ tũkwendete tũgagũtambũra gũkũ rĩu ũcio ti mũruna rĩu ũkorwo haha kĩũndũ kĩrĩa atwĩrire karibu sana Dr. Asante. Nĩ tũrakena mũno nĩ gũkuona na tũkaigua wega na ndĩramenya wĩna andũ maigana ũna nawe hau ũguo na wakĩigua kinya nũ akĩrĩ mĩtambo-inĩ ndaigua kinya mũruna ekuo nĩrĩgĩte kuonekana akĩrĩra handũ mũno na tũkĩbangĩte gũthiĩ kũmuona nĩararĩra ena maithori maingĩ mũno ihinda rĩrĩ Bishop Muthe thengio mũno hamwe na ithuĩ rauga nĩatũthikĩrĩirie mũno na mwanake ũgĩtwo Samuel Kinyanjui kũrĩa engineer kina Gofu na MC Mwiriro wa Komothai hena mũritu gwĩtwo Joshua Njure kũrĩa Saudia thengio mũno gũkorwo hamwe na ithuĩ mama Chikoe Mũrang'a Mwangi wa andũ nake nĩatwĩroreire na mũndũ gwĩtwo Reverend wa Ihenya mũrata witũ nawe mũno mũthuri twĩrĩgaga gũthika baba wao na kĩhunjio kĩega mũno na nĩ ndungata ya bata mũno na rĩu ningĩ ngona mũndũ gwĩtwo Nyox arauga nĩ arathimwo mũno nĩ ũhoro ũcio
mundu auge wauga ati message yo ni acenjia to macenjie attitude yake ari ungi wauga mwaka uyu ni ekuhuthira hakiri yes na muthuri ungi wendagia ngari wetagwo Tony wa V8 arauga horo ucio no amutindika muno wonderful preaching ahubire hakiri na hari ungi wanjira ati we ni muriu already ni uhoro ucio ati amurinde track gutukite ona ni ngumakite ngwicirite handu agitonya Reverend Jathi akauga na akihoro ucio no amwambararia muno hallelujah na tondu andu aya ni aingi muno ri na Sofingo Apifiana wow ario mitambo-ini na wa Kenya Danieli yes na mundu gwitwo Karurwe kuria Mwengenye na Reverend Jathi ni mutungatiri witu kuria Berlin Germany na admin wa kanitha wa priesthood itagwo Sir Elliot yes ekugita agakugeithio ekubunjania TV yake tubunjukire ku thiini nginya ikono buje nikono tubuje TV na hanini ateresi na tuwe ku thiini tukubunjanirio thiini ndikienda riu ri yes githe tiwe gakorwo twagicoka tutindetindike ni wega gucokereria ni tondu andu aria me mitambo-ini meteirio horo uyu na tungimatambura no turikire program ino that is true na turumehane tondu waku ri karibu sana nake Pastor Muriithi agioke haha na Biblia anyitirira mwaro hau anyitire mwaro uyu ungi karibu riu hau ni haku riu hau we ni hau ona MCA mugwanja kuria Karai Ward Kiambu ni akugeithia muno DJ Josh ni akugeithia muno wonderful Apostle Job ni akugeithia muno wonderful mundu gwitwo Alex wa Jamii Bishori araja ni akenetio muno niwe murata wakwa muno Paulo Muhea timu-ini ndagikenetio muno niwe maina wa OTC kuria maina ma Jege ni akenetio muno niwe andu ni aingi muno nginya Bishop Michael Wandari wa kuria Kiambu andu me mitambo-ini aingi nya Bishop Jane King ni kumweta mitambo-ini thank you Bishop Jane King Bishop Wandari thank you othe asante na tomenda message ro delivery karibu sana ona hemo nakyo itagwo Cross kuria Nyandarua arijana ni rita rake ria mbere kurorera Kameme TV wow and he's very excited na kana thame hau muthenya wa muri gukorwo kuhana ukesha nene muno by the way nina ndarugeirie mwaka guku ito ngudira rutha by the way for your information umuthi niguo ndacoka wira umuthi niguo muthenya wa mbere kuhunjia umuthi niguo muthenya wa mbere guthini public umuthi niguo muthenya wa mbere kwandika kindu kana guthoma kindu kaigui maturi arathime ndathire rutha mweri 5 December ndacoka umuthi Kameme kigoco giki ni kirathime we murathime timu ino ni ndathime thank you you are wonderful team he muthiri murata wakwa itagwo Father Mbogo ni bishop wa Catholic na ke arauga ati emitabuna kuga keep the message going bishop wow na ndiye kana ni athamire no ndamutigite bishop wa Nakuru wa Catholic ni murata wakwa muno Father ucio by the way rimwe ni uri mwita munyihie hwai ndire Father haha wiro no wa baba na ni witu ithuothe ari twititwo niguo riu ri ithi tongicoke tutindetindike ndirakena ni andu hamarauga ni nguhuthira hakiri ona Beti Maceria aiga ni ekuhuthira hakiri Wangisha Kayo mwini ni ekuhuthira hakiri andu ni aingi bishop na he muiretu ungi very beautiful lady wetwa Wangeci uko guku rucini wa gwitu Nyandarua Wangeci wa Kariuki ni ngumuonete rucini akibarija guku tumwendete muno tabarira turehaga njega muno riu ucio no wa gwitu Nyandarua riu ni kumenya andu Nyandarua karora andu tacio na maji na guthakara yes riu gutuhana na maji ungikorwo guku Nyandarua tu that's product ya Nyandarua niguo tuhana ithuothe tiga no ciaca twi nyingi itari njira ri kuu kungiti no thina witu no ucio no mwana uyu ungi we are very very beautiful and handsome I'm telling you now haya na muno kaimbaga niguo kuri andu acio yes na ngoda kuga atiriri Pastor Muriithi na mwikaire hau na Martin na muthikiriria wakwa victim ateo victim is never a hero victim is never a hero victim na niwega aria mandikaga parting shots mandike kaundu kau victim ndari hindi agatuika hero ai Martin ru nginyitwo haha nja wanjie kuhurwo ni andu ndungituika celebrate ni kuhurwo tondu wahituka mukaga uria arahorirwo ucio ni waunirwo kuguru no cio ni warutirwo magego maria tuonaga news-ini victim ti hero oh my god no savior rescuer niwe hero riu nginyitwo ni arumene haria magukonyore maune mbaru maune magego maune maguru na ningere hau kana boya akuhonokie ucio niwe ongeraga Guinness Book of Record uria wahonokirie mundu wahuragwo no uria wahuragwo ndari kiheo never be a victim
Use your brain. Hey! Tumia akili. Never be a victim. Be a savior. Be a solution. Atukore mutumia hore to muthuri akahoro ginya ndeka uma. We muhonokie. Ona riski hiyo cia murume no muhonokie. Wewe hiro. Wewe cerebu. No uri kuhura gondo kona ginya ngathiti ati ahurito bica ati mamona waumire nda ni kuriho. Tikana ni agwititwo guku atariri. Tinigetha orio ni mumemerekia no ngira ati aria mangikorwo na thina wa kuhurwo makauma nda. Na mundu ahurwo iguaga atia tariria. Yes. You are not a hero. No we to uria tiriri. Wahuthirie method ni kukuhonokia mundu. Wahuthirie njira ni kukuhonokia situation. Wa address the situation ye watia. Na riko na tongoria itu ni mathikagiriria message ici. Ni mathikiriria mahe horo. Gutuika president, prime minister na MP na MP na whatever. You are never a hero. Atia. If you never solve a problem. There we get in kiu. Ngai ni aguconorithia andu amwe nginya thirikari-ini uria araconorithirie muthuri ugwitwo Trump araitirira miaka yake thi uria aitirire Zedekia wa Kenana thĩinĩ wa mandĩko Ngai anyitire miaka ya Zedekia wa Kenana akĩmĩitirĩra thi prime nĩ ũndũ wa ũtũrĩkana kwĩhũra gĩthũri kũrĩa andũ mekũgera njĩra ya Trump na thoni na gĩconoko thutha wa mwĩtĩo gũtuĩka hero ti ngari iria we nacio ti atumia aria we nao ti ciana iria we nacio ti mĩgũnda ĩrĩa we nayo nĩ thĩna ũrĩa ũngĩsolve ndakwĩra ngirathi ĩno ndĩranyuĩra ndĩrĩ digiri ĩno na ndĩthomeirio memerekie na studio ĩronekana TV nĩ harĩa ĩno TV ĩronekana bũrũri wothe ĩronekana nĩ andũ mamilioni na ndĩrĩ aingĩra kĩrathi no nĩ ĩtĩkĩrire gũtuĩka veso ĩnguĩre ka energy drink oga kujokia hinya kiaria taroro horeri wayo una tena ro ira solve a problem na kuri andu matakare katwiki undu ndu akomenya kaundu kani aya turuna na mundu muhe kuna igereria koya rwimbo na ndarui eva na sira maikio agateba agathi ofu wathira Torone kuikirire muhahetu muhahetu oh my god ona ndurwana ndakirogo hende mwe ngwire Ngai ni angeririe njira nene muno andute Ngai ni andutite na njira nene tugithie fellowship githurai kwa mutumia ari wa ngwataniro itu ni na ni hende ndari o pastor oguo pastor takire murute muno o yuthi wari muingi ndari na keyboard kana kanini ni ndahuraga na ndimuhuri keyboard muno no ni naguo koko mwana ntinya mututatu one kugambia tinte akamenya kau ni hoto mbaje riu kwaraino na ni ndirahura tinte na hindi nginya ndireka uguo na mubuto njoheire hayo we muhuri wa na ndiare mukoro uguo ni ta miaka twa dibai methiru ndiare kihara uguo nyenjetwo pushback mundu uria uikaine guku mbere ya anake aya magi uke witagwo Mwangi one guku Mwangi wa keyboard athire ruraya one guku eko fellowship-ini arandora uguo uria ndireka akarigwo mundu uyu ni kurwarae ni kirumie kandi thina wa kimuci kai ni kikira tumeke uguo tondu those who don't know they offend those who know very true ni mahekaga muno aria moi kai gatagata-inĩ kau gũkĩanjia kũhunjio kĩhunjio gĩtanathira ngĩthiĩ bata ndĩ kũu bata-inĩ ũcio rĩ mũhunjia ũrahunjagia akiuga nĩ tũkĩrei tũine rwĩmbo rwagwo chaku tumaini sina nĩgetha tũhoe Mwangi akĩrwo nĩ mũtumia wa mũĩ thiĩ keyboard-inĩ ndĩkĩoro ndeciririe nĩ CD yeke ndeciririe nĩ CD rĩrĩa ndaumire kĩoro ngĩũka ngĩona nĩ ciara cia mũndũ ciratamba ta kĩgunyũ ki-inĩ ũguo ciara irathi ta tũgunyũ ũguo tarĩ igago nĩ ũndũ ũrĩa warĩ wa mbere nĩ gũikũrũkia mũbuto harĩa wagĩrĩire gũcokia kũruta haha gwiji doni ndoheire handi bau ngĩikũrũkia harĩa wagĩrĩire na ngĩcoka thutha wa andũ na ngĩkĩra jacket ndiendire tuonane nao no riria andu mahurunjukire to ndiendaga andu manyone ngirugama gate-ini andu makiuma ngita mwanake ucio ngimuria no unyonie uguo ugwikaga ni ndetikira kuhotwo kai
ona mundu mugore watuire Samaria wetagwo Simeoni riria onire maundu maria mareko ni atumo akiona ndehotogo wake amukorire akorire mundu gwitwo Filipo akimure no unyenderie ngai iyo iyo arahutia ndo na moko magathio mathio no unyende gutire kindu kega to gwitikira ndurao ndoi because that's the beginning of knowing Gugatia. I repeat. Victim to hero. No mundo ko na solution ya thina. Newe hero. Rekei January na February. Tonyite ngai ora tona corona kembere. Atuteithia gutuika heroes. Cia go solve problems. Gutire wera Kenya. Murimo no afuta ndo. Biashara cia hingwa. Ona riu turi o kafio-ini. Ona riu jehanu ndo ko de essential. Ni muhuje ne essential. Na ria twina timu yakwa otherwise tuli under curfew we are not off the hook etiguo kavu ira tukenderera katia ira flatten koguo tuli ogwatini no na kuhana oguo ri heria ngai aregire nayo hallelujah curfew ne ekira gukura kugutha no he kaerio karegire curfew haha hetagwo nda ndadere curfew no eritia gia kuria na gia kunywa cio jene iciaragwo itari maguru wale mavua moko amatu agingo amaitho amutwe no gutire kare goka gatarida uguo ne kuga haha ri no nginya huthira hakiri ciana ne iguthoma ciana ne ikuria maisha maku ni maguthi na mbere mwaka wa 2021 ngai ni mwega tondu ritare tutina rathirwo muno meke gitukirwa ne gukoragwo na lot of prophecies anafia Facebook ni maturathagira message tamagana manana ni matwiraga mwaka ono waku ugacoka rikia ndithebo tara ratuika waku no ndure kuri ni u no utwe waku mathaa meri hallelujah no utwe waku ithari mwe tondu thaa ici githe thaa nitiri toro thaa ni itikomire mariko imatikomire githe matitigire wira na githe tomatuke Yusufu kiroko tu ona kono ndagika 10 mathaa meri muruga matumbe muthi wira ndugituke Yusufu mwako tuike waku na kono ithari mwe ona waga gutuika wothe ukiachieve kendo kai wa iguru takiro kinyo tuike waku wothe wiki mwetu ya mwaka ngigikuigana Daudi arori atiriri no ngisofu thina uri ingisofu thina uyu uri ngirie mundu uyu uri kungikara atia tondu kiria giothe kiranirwo muhiki uyu mwiranire wa buri kotini kuhererio magoti kuko kuheo uthamaki nuthu guko itiraheanwo hatari wira uguo ne kuga irathimo iria twetagirira ciothe ciohetwo na ngathiti itago responsibility opportunity yothe isuinaga mihenji-ini ciitagwo responsibility na handu hothe he responsibility ni hari opposition ni hari criticism ni hari haters ni nginya witikire kuri skita Daudi arauga ati gwika euga ha ni ndirathie akero tirire ni muru wanyina tiga mwitio no maramari akero tirire ni Saulu ndungihota ina bara mundu abetie munini wewe ni kiuru warwa nakio na kere akero tirire tawirorera nyoko na thigarire ingire bu marauga othe ni gwithugumira makiuraga makiringe kaga wewe oreu na kekauga tirire ni ndira makiona mau mothe no ndoire ndeithagia polisia baba kego fundithia kaundu muthikiriria ongethitiga ithu tutamenyaga ongethi kuria wira witagio CV CV ni kugatia curriculum vitae uheane report yaku enyo icokaniriirio ya githomo giaku no ujuzi uria wina guo ugakiambiriria ndathomeire kuna ngethie kuna ngeka kuna ngiandikwo kuna ngiuma kuna raude kuna na aira ni ng'ania na ng'ania ukandikwo wira ni uria waheana rugano andu maundu mau mothe ni moe makiuria mawira kwandika experience ciao no he handu matukanirie ngai na wendo tondu wendo-ini no kuotoragio ongera mwari wa ithe itu ni ngwendete ndakwiraga CV aria wanenda na mwatiganire ki no ria mwina kiriu muratigana niki iyo kuu gutiuragio ni I love you too no do desperation andu magitua ngai o uguo ati wakinya kwa ngai ni uguo ngai ndimuhonokio ngoro yakwa ugakinyia hau akoni ukwenda utorania wa ngai ngira list ni ya Daudi nio wa mbere kwandika CV ya ngai ti yake ya ngai orio ni Saulu kuhotana ati arutire CV ya ngai 1 ndoire ndeithagia 2 dana korwo ni muruthi ukanyita kori ngoraga ngai akahonokia ho dana korwo ni duva
ikanyita mburi ngamiuna ngambucu ngaruta mburi ya baba ngainukia kuu githeka-inĩ ndanaumirĩrwo nĩ nyamũ njũru no ndirĩ ndainukirie baba rũgano agathi verse 37 ikauga atiriri Ngai ucio niwe tuire njikĩire maya list ĩno nĩ CV ya ũrĩa Ngai wakwa angĩka koguo na rĩu ingĩmũhe wĩra ũngĩ nĩ aronania gũkũ mbere ũrĩa aneka koguo na haha no ndĩmwĩhokere Goliath na ũkorwo ũrĩa ũndũ mũhũthũ ndathima CV yake yonania no na Goliath ti wĩra atiriri tukoragwo bara iria andu makuagira Ngai nĩ atuhonoketie tugĩkĩra tiki nĩ atuhĩtũkĩtie hau tiguo kana tiguo Martini tukoretwo gũkũ bara kũrĩa mĩkingo yonekaga agatuhonokia twĩkĩra tiki tukoretwo gũkũ arũme mahũragwo tũhiũ kwanja mũgĩetha indo kwanja waririkana kuma Karioko hara waringaga ũguo nĩgetha ũkoe ngari ya raithi ndeithia kĩremba gĩthĩ tutige gũcoka mau tutige gũcoka no nĩ tũcoke nĩgetha tuge atĩrĩrĩ Ngai ũcio Ngai ũcio wakũrutire hau rĩ twĩkĩra tiki haleluya niĩ ndanatwarithia nginya matatũ Ngai ũcio wandutire kũu rĩ twĩkĩra tiki tũkoke twanararĩra Nairobi kandi ya harambĩ rĩ ũgakũnja haha hendĩti atĩa ĩni ũkarora na kandi gũkũ kwĩ mĩkururo kĩraga ndũ nyandĩkĩra twĩna kaharambĩ no nĩ kandi wetha nyũmba ndĩti ĩyo nĩ ya tene nĩ kandi ĩna ta mĩaka ĩrĩ mũndũ ũcio kĩrora ndĩti Ngai twathiũrũkaga ũguo na Eri Jamira ma Ngai niĩ ngathiĩ harĩa Afya Center harĩa andũ matatũ tuoya-inĩ metagwo Rathiomo ngahotherwo nginya rĩngĩ mana ngoka na kandi yakwa ngamwĩra ũmũthĩ ndĩ mana nĩ tũrarĩa nginya ngũkũ ĩrĩa ĩkaga kũraba ngũkũ ĩrĩa ĩkaga ũguo ndahũthĩra Ngai ũcio rĩ nĩ atũrutire hau twĩkĩra tiki haleluya nĩguo nĩ kũrĩ malaria moraganaga twĩ haha tũkĩhũra ngita ĩkĩra tiki atumia nĩ makuaga makĩheo ciana twĩ nao haha na matakuĩte tiguo ĩkĩra tiki nĩ atirai ĩtikai tũrarora na maũndũ na ithuĩ tũrĩ o haha Ngai ũcio rĩ ona haha hatigaru rĩ ona haha hatigaru rĩ no egwĩka tũcoke he Daudi ndanoraga nduba ndĩrĩ hakiri kwanja no tũngana nawe ndunye ciana Biblia ĩtigĩrĩte kwanja Bible nĩ ĩtigĩrĩte nduba Bible yo nyene nĩ ĩtigĩrĩte nduba nĩ mwĩra nduba yakire ihĩ 42 ciathekerera kĩhara kĩa mũthuri na ndanoraga mũrũthi na tina itimu nĩ moko ngang'ang'athũra ngaruta mbũri rĩu rĩ ndanambĩrwo mĩtego Martini twanetherwo scandal na social media twanageria kwanĩkwo twanageria kũninwo Ngai agatũma rĩtwa rĩtũre Ngai ũcio rĩ ona COVID rĩ tũkũhotana ai tona bũrũri haha wĩtagwo Ganda matũra maitanaga thakame matũra mateng'eranagia nĩ twĩoneire mothamaki makĩharagana nĩ tuonete bũrũri ũyũ tuĩkaga nĩguo mwĩtĩi mũno nĩ ũndũ wa democracy maroraganire iyo rĩngĩ maroraga ngai icio ona ndĩrona gatarĩ ribarori na nĩ Capitol Hill Washington ndĩrona atarĩ ribarodi Ngai akĩenda kuonania mothamaki no maikũrũke no niĩ ndigwo ndĩ Ngai tuonete anene makĩimbitwo makavana makiuma itĩ-inĩ na magatuĩka andũ a kawaida nĩgetha ciugo ihinge iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu atĩ nĩ ndonire ũndũ mũũru naguo hanaine na waganu wa mũthamaki agĩthiĩ magũrũ nake mũndũ wa kawaida akahaica mbarathi ihinda nĩ ikinyu andũ a kawaida mahaice mbarathi atĩ andũ a kawaida mahaice mbarathi mũthamaki agĩthiĩ magũrũ nĩ ũndũ wa kũrũgama na CV manahonokia haha ndia kwĩhũra gĩthũri atĩ nĩ ũrĩa ndĩ mũhoreri niĩ nĩ kũhoya mũno niĩ ta Wednesday na ndiuaga thimũ ndindakĩrĩma igũrũ njikũrũkaga Thursday ke ngwĩre Ayubu augire andũ arĩa athingu na aganu makuaga ũndũ ũmwe tũtũragio nĩ Ngai ti ũthingu waku ti kũhoya gwaku the eye of our Lord niwe gũcekaga niwe kũrĩithagia ritho rĩake nĩrĩo rĩkũrĩithagia bata no kuga ti kwĩhokeka gwakwa ti hinya he rwĩmbo tũinaga nĩgwĩhokeka nĩgwĩtĩkĩrĩka nĩnjigua mũkĩina ũguo rĩmwe mũinaga atĩa
tikwagirira Nĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Nĩtũkugaga ti wĩra mwega nĩ ũtugi wa Ngai. Rĩu tamba ũtige marĩa ũĩ nĩ mbia ciakwa nĩ gĩthomo gĩakwa tondũ mũndũ amwe wĩra mũndũ atĩ ciana ciaku iria gĩtukire gĩthomo kauga nani nĩ kũmahoreria TV na kũhũra. Niĩ ndirĩ itherũ niĩ ndirĩ itherũ mũthuri waku nĩ mwega nani nĩ kũmũima magego ũguo niĩ tũtingĩtheka nake acererwo ũguo nĩ ekũinamia Mwati ni mutumia mwega muno. Kaja ni kuringa. Ni take dawa na nyumba. Ni wana nyumba no. Mukuhe wagirite othio ni kwijipondoa. Naguo othio uyu rona ri abia sigana. Basi ri abia sigana uyu. Uyu mweri utarira 17. Othio tu. Tigasira te no uguo. Gai. Ukiroma wagirite mwiri kinya nduri na nja nduri ki ni tizi na ni timu ndimebia nyana ikitera gerero guo mwari wakwa gym na ni uthethuraga tutige uguruki tutige tondu rira Ngai ari ehera ni uri onoraga thuri kamwe kahanire rira kauga terege kwaramia makombe kagethe gekira ijo gatonga kari ho gakiuga gwakithia kinya gitisi Jaramia makombe gethe irio ciakwa njoke njire ngoro hurũko yake mwĩra kĩrimũ gĩkĩ thiĩ rĩu ũgethe indo ciaku iga makombe na ni ngoro yakwa nĩ ngũgĩra wewe gwaku mũgũnda ũkĩgetha na ni ngũkorwo gwakwa ũguo mũndũ oe magetha marĩa mema niĩ njoe ngoro na wembe ũkũgetha atĩa ngoro ĩthiũ werwo nĩ mũndũ wĩ mũthaka ndugaga nĩ Ngai wĩ mũnoru wega nĩ Ngai ũcirimĩte wega nĩ Ngai ukauga I'm just a vessel ciana ciaku nĩ irahĩtũkire wega nĩ Ngai mũthuri waku nĩ akwendete nĩ Ngai ĩtĩkĩra kũgocithia ĩtĩkĩra gũthondekera Ngai CV wamũthondekera CV you'll conquer you'll conquer you'll conquer you will conquer he handũ hakinyaga Ngai agaikaraga nawe tarĩ tarago control na remote te haraihu nawe ago control age hĩndĩ Daudi akinyire handũ angĩenda kũragwo neanĩtwo moko-inĩ ma mũthamaki wa kũngĩ nĩrĩonire haha ona mũrũi wa mbara haha nĩ ngũkua maandĩko mauga getuire kĩrimũ kĩnja gũita mata kĩhakaga thingo etuite kĩrimũ kĩgũrũki kĩmũndũ gĩtarĩ kĩũgĩ araitĩrĩria imira na mata ũũ akahaka thingo mũthamaki akiuga no mũndehere kĩũgũ haha akiuga tũrewe nje agĩkinyio njarĩre onire ũguo akĩona thigari nĩ ciacoka akĩhũra gĩthaka hũthĩra hakiri ti hothe harabatara gũciririkia kiuta ti hothe harabatara gĩthũri aca tiga mwĩtĩo ona nĩ kuoma gũa wethe means ona nĩ kuoma gũa wethe means cia gũcomoka ndũkĩreke hũthĩre hakiri haha na ndehe mbirũ haya no ndĩrakũririkania atĩ ciringi igana rĩmwe nĩ rĩgũkũhe ngiri 30 nĩgetha Dr. Kunde tũmaĩ ndĩrakũririkania ciringi igana rĩmwe no rũgwĩkĩrĩre ngiri 30 thĩinĩ wa mũhuko waku na ũgwĩka atĩa ndagĩka ici itigarĩte ũgũtũma ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill number ya 891122 891122 no ũtũme maita maingĩ ũrĩa wothe ũkũhota waya gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ ngũhũrĩre thimũ confirm ngũrie ngiri 30 nĩwamũkĩra nĩwahũthĩra hakiri nĩwahũthĩra ihinda wega 891122 account ni mwandike Kameme. Karibu sana doctor. Ithane rĩaku rĩrĩ. Tuthie na mbere. Hero tumaranjira ti itherũ rĩu nĩ ngũhũthĩra hakiri oro nani. Toma na mathabu. Daudi akiumagara. Let me tell you something. Twire. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke nginya mũũgĩ mũkĩgu. Enda wakora handũ irimũ iraina handũ wĩrorera waingĩra mũine. Ukarora ona athamaki rĩrĩa makora na andũ maramainĩra ona erwete mũthamaki witũ ũrĩa mainagĩrwo ũguo ainaga ona leta the second thate ũguo tarĩrĩrĩ hutia sisi thitima ndangĩina rũthire no hanini akehera ĩyo ti ũguo kiugo gĩtũmĩte okay atia twana no nĩ atia inyuĩ inai no ni hekĩra kĩndehire mũcoke muone cibu na hau agwa kũnetwo ithano amune oe ithatũ igĩrĩ mũgayane ĩyo nĩ orevo yaku mwathani kangũire twire ĩno thĩ ikaragwo nĩ arĩa arĩ ogĩ maica no tũro ũhana rwĩmbo na no mũndũ mũngĩ ũngĩ dance melody ĩyo ĩhana thimo na no mũndũ mũngĩ ũngĩ thimũra
Ngeithi geithanagio. Your Excellency. Your Excellency, the President. Mugathe. President. Aheshimiwa Governor, Excellencies. Your Excellency, MPs. Waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge za county. Waheshimiwa wageni watukufu kutoka nchi jirani, mabibi na mabwana. Inyume mabibi na mabwana. Wewe mabibi na mabwana ona kioro mutakiri. Wewe mabibi na mabwana. Mutakiri kioro kia mabibi na mabwana. Siko ihike ne thigari. Mutikanyura bangi ko kana muige nduthoki. Thigari ko iroki cioro ine icio ogu. Wakona nduthoki. Wamenya kuri oreteithia. No, Your Excellency. Waheshimiwa Honorable Member of Parliament, both houses of Senate and National Parliament. Your Excellency, Ambassador, Your Excellency, the First Lady. Waheshimiwa wambunge, bunge za county, mabibi na mabwana. Iyo mmenye mutire kioro na moika ikara ko na mokinuka ni mukuhuru. Kai inyo muhugagereria. Kiu nikyo kirathi kianyu. Naya metiro mareto makiuma mwehehere. Kurugaruga mahau ni ukuhuru. Wira waku ni uthirire orira kwirirwo. Karibu. Nayo. Ndio huyo. Uhoro waku ni ucio. Ugure mayo onywe uinuke. Waikaikara ni ukuhuru. Nati hanini. Nati hanini. Ni bara nene. Kio kiria ikienda mundu ekire ni guthama kirathi kia mabibi na mabwana. Oh my God. Ona wago tuka mheshimiwa uikara kirathi kia business class. Hari andu abiacara maikaraga. Mauma na gioro na nene. Tondu mbeca nacio Biblia yugaga ndibei irugagwo nigetha andu manyue makene na rio iruga rithondekagirwo ngoro ecanjamuke no mbeca nä icokagia ciåria ciothe wä na gathendi ndå hå ragwo ndå ngä gå tha mwangu wahingä ndå ngä gå tha manu jandaria ndå ngä gå tha macari ndå ngä gå tha kä rå bä no we må ceke we mboya reke kwire bendi gä thae Tago kigweta. Martin wajani. Kai. Ono yuga ndegukua. Tinie gutura moyo. Tinie gutura wanyo ike. Riu ni kwirora haha na kwira Ngai. Nyonia way out. How do I solve this problem? Kiuto giki gukiuma atia. Ndaciarirwo thina-inĩ nderairwo thina-inĩ gwitũ nĩ thĩna wonaga thimũ yakwa nyugĩce gĩũka hauka ĩra Ngai njitĩrĩria maguta ma Daudi njitĩrĩria maguta ma Daudi njitĩrĩria maguta ma mũndũ mũnini woka gũ solve problem nginya yarĩ akũrũ wao aracobĩra nginya irigithathi na itiema na we nĩwe kĩhinganda arasolve mathĩna nginya maithe tondũ irumĩrĩre mũno nĩ Goliath irathirite nginya ũtũũro wa ithe Jesse no he kamundu kanini tu no kena idea na mwenye kwaja kwiro ndumwe ujuzi wake uri naguo no wa mburi arenda go convert uhoro wa mburi riu na mundu ti uraga mburi ikenyo ni uri ngika mundu nema ni akaona ujuzi ine dana tihio ni mikunya dana hitihio ni mitare ndigithaka ile madina nyingi no ri ti ndara kuririra irema ha ni kuga tacirwa GP irema cia muturire gwikata igiria thie na mbere Ngai itikutuma nie njike atia twage gutungatira Ngai atijage guthie irema cia miruthi irema cia ndufa irema cia ngereithia guthecwo ni migwira itagwo Jerusalem na mithuthi gutihio ni mitamaio na mitarakwa kuria meri ya githaka gutitio ni Gabra na thigio kou gutikugiria ndiru na mundu uyu na hindi yo ni ndiramenya at the State House ne ngaingira mathina mangi manene makoma magagutumo uhuthie bara can I tell you something ndimureka undu ungirwo ni mundu riu uringe kamera eno ri wi hau uriri une okahigo ringe kamera eno ritho
mana uthinike muno guthima neguo Nĩ mũno. no ngirwo ringe TV iria Yũkũgũtha. ukugutha uhoreire at ease tondu ni kindu kiu uragutha ni kiarie Yes. riu koria thuri Daudi arorora kimundu kiu gikinene ri onaga wira muhuthu wa guikihiga ondarathima muno riu kone ni ritwa gutheka na boya kana pastor Muriithi ni eguthina guthima no riu gikura kiigana ona ni at ease mathina mangiro na me manene niguo me mahuthu kugwa Kai. Kwemu ni raithi muno. Atia. Kwemu ni raithi muno. Na ndurani ndio juice munene. You don't need to be great to do great to be great. You don't need to do great things to be great. Ndurabatara kama ndo manene getho tuke munene. No kaundu kanini tu. Ngai tu angekuonia. Haria magathekanirio mari. Na ujuzi na naguo wa kigutha. Ndari anyita mucinga, ndari anyita migwe ndo itimu. Okiri ona kigutha akiuga atiriri ngoretwo ngeigwo kiruma Ngai na riu oka na itimu na ngo ni icio ndihuthiraga ni ndoka na ritwa ria Ngai uria wananyitira nduba ngoraga uria wananyitira muruthi ngoraga na ndigocira we ona ndorate cia muruthi ni uri ndire ciria ni uri koja we covid we ne njiguite wendaga mundu ina underlying condition kogo na nduri urume ona nduri urume we wana ndo hana HIV ena urondeirwo nigetha urunde we wana tukumenyete we na kiora wana honia cio nja igathie urana tuma fufu arie urana tuma itumu mucione urana tuma mweia honoke acio no egutuma tugukinyanga Afrika no tukugoca na Afrika no tukuhunjia audia gikihiga kigutha-ini akihariria proper akimwariria ciugo iria ciitagwo pregnant words na hane hodenda kurikiria ndui mathaa makwa matigarite ndagika 100 atia kana nenda ndagika 13 kana 6 ni 10 na kindu we one uikara ukinyonagia ni one riu ri ndenda kurikiria na kuga atiriri mang'ethera noguo na ngoria thuri aririe kindu gitagwo pregnant words ciugo ciohete ihu ciugo ciiri ndiguciara kiriganirwo ni irema na kirega ko join kwaya yaria nyina marire akirega ko join aria nyina marire makeina inaga kuri andu utarabatara ko join andu agutingiotekeka ni kuru muno tugwika atia haha twatobora no Ngai iyo timu tiganayo we korwo kiuria tiriri mundu ariki haha arona ki ni ndira joinire marauga mwaka uyu no wa restoration hallelujah aria marauga ni tukurihwo kira giothe kiorire aria marauga Ngai nya karipe agathono ka Daudi aria marauga ati mwaka ucio ndocio ni makohoro mahoro ati na muthenya ucio nguka tacake ni karindurio ni hindi ino ni ndi kwaya-ini iyo ni ndi timu-ini iyo ati na kira giothe kiareirwo ni ngigi na ciehurutari ni agoka kuriha hau ni hoti na ndiretikia na riri tukionete akiguithia thamaki tukionete tu aria monekaga tario magatiga gutuikao tukionete tu agitugitira uruini tukionete akigiria bururi uitwo thakame tukionete akigiria Kenya kugia bara ona twahingicana no siasa cia kanua turwaga ya mataithwi mahwari uhoro cio gathira tiguo no riri haha no tukuhotana akiuga makira ngoria tho atiriri ndoka kuri ona ritwa ria Ngai aca kimura o riu mutu ucio waku ni ihu ni ciugo ina ihu arenda iciare ni ciugo ciake aroha ihu riu tathie tanyita ciugo iria waragia wanjie kuhuthira hakiri gucie kiria wendaga wanjie gwikira tondu ciugo icio nicio ciikiraga kiria urenda muoyo na uria urenda gutuike muoyo akaja kwira ciugo atiriri we ngoria thu we mutu ucio waku na nyama ciaku mutu ucio waku ni ngurenga na cio nyama ciaku ngucihe nyoni cia riera-ini ta imagine akira muthuri ucio uguo muthuri ucio aroririo uguo na ni mundu munene pio akiuria Daudi atiriri muriu kandi ngui wangora na ruthanju riu ri nake hane kumura nie ndina gwita ngui no we niwe wona naguo yes we niwe weonera niwe wetwiro hano tayo na riu ngukutirithio tayo akekenyita kigutha agithirukia maita matatu thiini wa ritwa ria ithe ria morio ria mutheru amen roho mutheru agitongoria ihiga akiriethera navigation akiritwara ta Google map
o nginya haria magathekanio maguo mari rege tonya rikihura thithire kigira thiini Yes. twaria thwage thuthe kage koma agioka kirenga kiongo agikioya iguru kuonia njeci ya Oh yes. he kaundu ngwenda kugweta ndeka ithatu Martin Tugweta. ni njui ni ndiri uka ringi Iri u. angikorwo ni muri ona ari wega Ate kuona. ii ni ndiri uka ringi Tukuga atia hau. no ngwenda kuga atiri Ehe. hindi na mundu situation ini ino arari wira arafutwo arari biacara iragwa andu ni mamurekagia brothers ya area bu brothers ya Daudi na yangi othe marorete na guku metereire kiugo iria twamuraga mutwathage mwaturaga tumwathage ni moi kamundu gaka ge kuringwo gakue tunino koguo othe maikarite uguo metereire kagwe karima kau ke hau mambate ta ngari no riria kamugoithirie muru wa nyina area bu akenja kwira thigari no ona my brother ugo kiriguo gwitu tuhana Ate gwitu ona mukuru wakwa kiundu giki ni kia mucio ona mukuru wakwa hana uguo ona ko ni mukuru no guo Kiundu giki kia mucie. ithu gwitu tuhana uguo na menyo cio munini ikone ni niki ikone baba uma haka na mathi ona cucu akihuraga andu ana Akiambia kwira ha. gutire mundu utendaga ku associate na greatness na success. Oh, yes. People will come running into a supersonic speed. Makenda gwitanio nawe muthikiriria tiga komakio ni guikuruka Yes. biacara guikuruka maisha maku kugwa uraikaraga nyumba ya rumu ithano riu imwe uraikaraga estate lucrative riu wigethura ikana kayore kana handu hahuthu wiga singo na tiguo ramenyerete urarima nyumba ciana minene ndukamake ni gu size down kou mikuru ine ku hotani ukoragwo ona tigana ithu hunjia to muhunjirio horo wa kirima muno kirima ri rimu hotani ukoragwo kianda kana I tell you thini wa mukuru wa era ni kuo koria thworageirwo mukuru ine wa era ni kuo Daudi ahotaneire thini wa mukuru wa Jalon ni kuo Joshua rugamiria riwa akihota Amori mukuru wa Jalon ni kuo Joshua ahotaneire mukuru ine wa Megido ni kuo Deborah ahotaneire ni kuo nineire Sisera Joshua orageirwo Megido Ahazi orageirwo Megido mekuru ine ore kwana hotanwo ona hindi o ikorokete thi ona hindi o withi there is victory imwe to kinya twambata iguru we shall conquer in the valley in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Guy. Thank you doctor. Ndiye ciugo ingiongerera kana kuruta ni uru gwika uguo. Thank you ni kuona ihinda riu. Mwaka uyu ino ni Friday ya mbere na ni watuhingurira wega. Turi arathime. Tugutura turirikanaga muthenya uyu. Tugutura turirikanaga ni ciugure ciothe waria. Ni wega uririkanie andu kanitha-ini haria hunjagia na je muthenya wa Sunday service niyo ni gakorwo ya mbere ukihunjia gwaku na namba cia thimu ni tondu andu aingi ndona magicietia na ni ugucoka ringi. Thank you. Yes. Namba ciakwa cia thimu ni 0700 65 95 54 0700 65 95 54 no thimu yo ndukahure andika text muri aingi muno ndimutungataga muri aingi mungihura ndiro ndungingika andika text ni ngukuona na ni ngukwariria kanitha witu koragwo Kahawa West roundabout kanitha witu witagwo Priesthood Fellowship Church ungikinya Kahawa West uria tu kanitha wa Priesthood ungiriganirwo uria Bishop JJ. It's a household name gutire mundu utoi ni gukuonereria tukoragwo ku Sunday rucini thaa 2 nginya thaa 4:30 tugacoka kuma 4:30 nginya thaa 8. Message ino niyo turari uhoro wayo turaugire atiriri ro ni ruo rwimbo rwito na niyo slogan Ngai uria wekire no wegwika Jehovah who did it will do it ucio waneka hau thutha ucio ari na ithu 2020 na meke ngana hituko ucio agirire tukue turi cio ngero ucio atuhonokirie twenda cia maitu ona haha na hau hange heguka niwe twinake na niwe twihokete. Karibu kanisani. May God bless you. Hold on faith, huthira kiongo, rumia wetikio, songa mbele. God bless you. Happy New Year. Happy New Year. Asante ni wagithio ni Apostle Teresia Njenga wa kanitha wa Synagogue of Hope Church. Aiga ni akena muno ni ciugo icio. Namsalimia pia. Na ni wagithio ni mutungatiri twendete muno etagwo Paul wa koro kuria Kiambu. Ni akena muno Reverend Dan wa Mariamu. Ni akena muno ona mwecimu etagwo MK Kikuyu ni uratwirorera kiga ni murathime muno na Agnes Blessed ni akena muno na andu ngi ma request ucoke Bishop. Nitakuja. My request. Ushoke. I'm just a phone call away. No gathimu. Ati udoke. No kuweka. Thank you sir. Asante sana. God bless you. Haya, gwenda twamukire muhotani wa 30 ithaa riri
na bishop gukuhoya tu ureke tuine rwimbo ru mifungo igiri utuhoere nigetha tukorwo tukiumagara to tukumagani hamwe nawe ndagika nini muno tickets ya kumagara ugu ni nguri agikorwo muhotani ni moneku wa ngiri 30 muhotani wa 30 agikorwo online kana line-ini ni wega tukorwo tukimenya na ikorwo ndutumite ciringi gana rimwe tuma ciringi gana rimwe kwi paybill number ino tuma ciringi gana rimwe kwi paybill number ino 891122 891122 tuma ciringi gana rimwe maundu makorwo mari mega. Pastor Muriithi tiga guthie ni ngwendaga ndagika imwe tu ukigeithia andu magikumenye. Pastor Muriithi 1 minute Pastor Muriithi yuha time yo tuhoe andu makugeithani haria ndagika imwe no kiugo githomaga kwa ndungata ya Ngai. Ni wega muno Makinyo Janet. Yes. Na Kameme TV yo the Media Max. Yeah. Na mwiroreri wa Kameme TV ya kurathime njitagwo Pastor Muriithi. Ndungata kanitha wa Priesthood Fellowship Church rungu rwa Bishop Dr. JJ Gitahi. Na ndungata ndi muhonoku. Ndina ngeithi nyingi muno kuri arĩa mekutwĩroragira kuma family yothe ngũrĩtwo andũ ngĩmwe ndĩmageithie ciari akwa megataga kĩhumbu-inĩ ithe wa Mũrĩithi na nyina wa Mũrĩithi. My wife, God bless you so much, nĩũkorwo wĩ online nginya thaa ici. Kanitha wothe wa Priesthood Fellowship Church Ngai amũrathime, Havira Paradise mũrĩ othe, Pastor Sir James, nyote Mungu awabariki na mwĩ karibu muno kanitha-inĩ wa Priesthood. Asante. God bless you. Haya, asante sana. Leo tuna winner line-ini, niwe atu confirm no nĩngũkwĩte winner nĩ tũkũra kĩhũra thimũ. Winner letwa u. Haya, Ani Muriithi. Hello. Ani Muriithi. Hello. Yes. Kwana ate my sister? Mwega. Hello. Hello, wewe mwana uliko Ani Muriithi? Niko poa sana. Uko saidi gani? Ndi mwega. Wiku. Ndi Kirinyaga County. Wi Kirinyaga. Haya, my sister. Kirinyaga County. Horahoria thimu yaku nigetha unjigwe. Horahoria thimu yaku volume. Horahoria volume ya TV unjigwe. Ni horahoria? Yes, ni ndirakuigwa Martin. Ndirakuria atiriri. Ngiri 30 cie thimu-ini. Thimu-ini. Waigua atĩa nĩ kũhotana ngiri 30 tukihunjĩria? Niĩ ndakena na ndacokia ngatho kwĩ Ngai. Ehe. Urutaga wĩra ũrĩkũ? Hello. Niĩ ndĩ mwana biashara so nĩ kũndeithia. Okay. Ngai akũrathime na wĩke maũndũ mega Ani Muriithi. Na no nyinaga. Asante sana. No inaga? Therema mũno makĩria. Asante sana muhotani thaa ici mũndũ gwĩtwo haya nĩngwendaga Dr. Bishop JJ tondũ time rero nĩ gũthira ĩrathira ũkwĩrĩrie harĩa baba itũ ũhoere andũ aya na ndagĩka nini mũno kũringana na ũrĩa gũteithia ndagĩka nini mũno nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia tumagare na twacokia Martin ũngĩona arĩ wega reke ndĩmpishe pastor wakwa yes atũhoere nĩ mwega na ũhoro ũcio. Okay. Pastor wa Magongona Priesthood. Dr. Muriithi karibu sana time ĩyo nĩ gũkũrĩke tũrarĩkia. Haya kĩhoe kanya kau no waheo ndagĩka ĩyo nini mũno. Kei tũhoe. Yes. Tũcokia ngatho ithe witũ wa matu-inĩ tondũ wa wega wa tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũrũgama hamwe na nyũmba ĩno ya Kameme TV na kũreka matuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ na kũrĩ andũ angĩ ngiri na ngiri. Ithe witũ wa matu-inĩ rũgama hamwe nao no meke wega. Nĩ wega nĩ matũthikĩrĩria. Nĩ wega tondũ wa timu ĩno yothe uma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ marathime no meke wega. Nĩ wega tondũ wa ndungata yaku gũtuĩka coro nĩ atũmĩrĩria na tũhe ciugo expectant. Mũthenya ũrĩa igaciarwo no tũgacemania haha nĩgetha tũcokie mũthamaki mwana ũrĩa tũhete. Ngumo na gũcirwo gũcokerera. Ithe witũ wa matu-inĩ mũgambo ũrĩa wari mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩa na gĩikaro thĩinĩ wa maroho maitũ na nĩ twĩ ithe witũ wa matu-inĩ nĩ gũtũtwara matukũ maingĩ na nĩ gũtũgũtorania mwaka ũyũ twambĩrĩria twĩna ciugo twaheo na twambĩrĩria twĩna mwĩhoko na rĩu ningĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene ndũrĩ watũgũithia ndũrĩ watũrekereria arĩria bũrũri witũ especially in these times mahinda maya tũraikara mũthamaki maritũ reke nginya athamaki akũrĩa mahetwo kanya ga gũthamaka reke maikare moĩ kũrĩ na Ngai ũkamarora na kũrĩ na Ngai ũkamatwara kĩgeranio-inĩ maragĩrie no mahũmũkĩre muoyo na kĩrĩgĩrĩro tũgĩtigana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ciugo icio harĩa ciagwa ndũkareke igue mĩigua-inĩ ndũkareke igue mahiga igũrũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩkĩre mũthamaki nĩ ũndũ wa Kristo Jesu igwe tĩri-inĩ mũnoru maroho-inĩ maitũ nĩgetha tũgunage ngoro na matũ marĩa marĩ tũiguaga tũgĩtigana Jehova reke wega gaku tũikarie na arĩa othe me mĩciĩ-inĩ yao reke magacemania rĩngĩ makarathanĩra ti mũthenya wa hĩndĩ ĩyo nĩguo ndagarũrũkire na nĩkĩo ndatũkĩra kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ macio mahandĩkana-rĩ tũririkanie to live the glory untouched tũtiganie wega-inĩ waku na Jesu Kristo nĩgetha tũrathime na tũikaragie in Jesus name we pray. Amen. Asante sana muhuri wa Darama Sami, thank you very much. Mundu witwa Buru wa bass, asante sana Sami wa Mwagi wa keyboard, asante sana Boya, asante sana Grace, thank you very much.
Tito wa Beth, God bless you. Ngaya weke maundu mega. Ni ekundongoria mwathani. Twende. Ni ekundongoria mwathani. Nanie ekukana muno. Oria wothe ndithiaga.